Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jehova munene wa ita aroneneha ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ngakena ni tondu wa gukorwo thuritwo ni Ngai na ngaheo mihumu nigetha ndimutithie na ndimugocithie. Mwi karibu sana thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio Network na muri karibu sana thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV na channel-ini ya YouTube yakwa na ngakena ni tondu wa Ngai kuhe ihinda riri. Ni thengio Mr. Wanjohi na aria moima ho mbere ni tondu ni nguingirite o kabere gucio nikio tana notice namba ha mathaa Ngai ni andeithagia ringi na ringi ni njaga gucererwo. Ngai amurathime muno muno na mwike wega na mwi karibu sana ni tondu wa wira wa Ngai na ni tondu wa wihokeku wa Ngai na ni tondu wa hinya wa Ngai. No ndathikiriria ndaigua kuri ona andu moima mbere yakwa kuria aguko gwitu Githunguri mwena wa itura ria Thuita mwena wa itura ria Komuthai kuguothe nikuo twari Saturday tukihunjia kiugo kia Ngai na Ngai akiri mwihokeku maundu-ini mothe. Ngetwo Archbishop John Githire na ndungataga Ngai ndi muhonoku na ndinyihiirie Ngai uyu unjitite na agathura na akanyamura. Ngwenda tuhoe nigetha tuingire kiugo-ini kia Ngai twarikia mahoya turi thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio uguurie na nie thiini wa Isaia 10 kwambiriria haria 24. Rekei tuhoe. Ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa wihokeku waku na ni tondu wa hinya waku ritwa riaku rirotugira. Ndatheria kigongona giki kia Jambo Radio Network na ndagitheria na thakame theru ya gaturume. Gaka ni gataru gaku uneanite muriithi uritha na riu nigetha andu aku mateithike na aria mari thiini wa gataru gaka mateithike. Ritwa ria Jesu witu rirotugira muno. Ni wega ni tondu wa andu aria othe turanyitanira nao aria mari mitambo-ini ya Theophilus TV aria mari mitambo-ini ya Jambo Radio aria mari channel-ini yakwa ya YouTube na Facebook othe ndaria kirathimo iguru riao. Ngacokia ngatho ni tondu wa kunyitwo geni ni brother wa Njohi ndamuiga moko-ini maku Ngai umurithie umutungate na umumenyerere. Ona aria moima mbere yake ndaria kirathimo iguru riao. Jehova muriithi uritha ona umeke maundu mega motugi waku. Ndimatigithukanitie na mbara ciothe cioria muru na ngamatigithukania na mibango ya daimono. Ritwa ria Jesu witu muru wa Ngai uria wi iguru muno rirotugira. Nditigithukanitie na uru wothe wa Saitani na ngaria kirathimo iguru ria kigongona giki ngetikia hinya wa Ngai witu uri hamwe na ithui. Wihokeku wa Ngai witu uri hamwe na ithui. We niwe Ngai uria twendete na Ngai uria tukwambararia. Aria thurite no kamura na aria witongoreirie gutiri hindi matoragio ni mathina kana magatorio ni mbara. Uhotanagira andu aku ni tondu wi Ngai, uruwagirira andu aku ni tondu wi Ngai. Uhonagia andu aku ni tondu ni uhonanagia na we wi wiki niwe urahurirwo mitunda mingi ya gukua mirimo itu. Tukuhoyaga ni tondu ni utuiguaga ona ni utuheaga na ni ucokagia mahoya maitu. Ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno rirotugira. Twi moko-ini maku muriithi uritha abaniriria na ithuĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ũtwarane na ithuĩ na ũrĩkie hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho.
na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mwe karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network, na nĩ wega nĩ tondũ wa Mr. Wanjohi nĩ ndungata ya Ngai gũkorwo agĩtũnyita ũgeni. Ndikoretwo ndĩ na inyuĩ online, ngoretwo ndĩ na homa kari mũno, no rĩu nĩ gĩcokete thĩ wa magũrũ maitũ, na Ngai witũ agagĩtũhotanĩra mũno na akahotanĩra mũno maũndũ-inĩ mothe. Na mĩbango yothe bangagwo nĩ Ngai na ĩkinyanagĩra nĩ Ngai. Ila na iyo ndikoretwo ngiumagara, ngoretwo hurũkĩte ũguo nĩ tondũ wa homa, no nĩ heho ĩragĩthira na Ngai witũ no mwĩhokeku. Ndĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa ndĩrenda tũcĩe kana tũgayane nawe mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa Isaia 10 harĩa kamũra-inĩ ka 24. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, tũtegũte mahinda: tondũ ũcio Mwathani owe Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ akwa arĩa mũtũũraga Sayuni, menyai mwĩtigĩre Mũashuri, ona angĩkũgũtha na rũthanju na oe thiarĩ wake na igũrũ akũhũre o ta ũrĩa gwekagwo Misiri. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩoho kĩa Misiri. Andũ manekora me kĩoho-inĩ kĩa Misiri, na mũndũ gwĩtwo Isaia agĩteithio nĩ Ngai. Nĩ ibuku thomete wega kuma Isaia chapter 1 gũthiĩ nginya harĩa rĩkĩrĩire. Nĩ Ngai nĩ andeithĩtie na akahotithia mũno gũthoma mabuku maya ma nabii. Mũndũ gwĩtwo Isaia agĩheo ũtugi wa Ngai, nĩ arĩtie mũno ũhoro wa gũciarwo kwa Jesu Kristo, na nĩ arĩtie mũno ũhoro wa ũtugi wa Jesu Kristo, na andũ arĩa Jesu Kristo ekũrĩithia, na andũ arĩa mekumbũra na moige Jesu nĩ Mwathani. Ndũkariganĩrwo Isaia ũyũ nowe ugĩte mũndũ mũhonoku ũtarĩ ũira, mũndũ mũhonoku ũtarĩ na ũtugi wa Ngai, atĩ atũragwo kĩoho-inĩ kĩa nduma. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩria ngoro ĩno ya mũndũ ũyũ wĩtigĩrĩte Ngai, meciria maya ma mũndũ ũyũ wendete Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, menya wĩtigĩre Mũmisiri, menya wĩtigĩre Mũkalidei, menya wĩtigĩre mũndũ ũcio toimĩranĩtie ngoro na Ngai. Ona angĩhũthĩka gũkũnyitũkia kana gũgũtega mĩtego-inĩ mĩingĩ, menya ũmwĩtigĩre, nĩ tondũ guoya nĩ iherithia. Ngai akĩaria na kanua ka Isaia thĩinĩ wa Isaia 41 akĩarĩria Jakubu akĩmwĩra, we Jakubu kagunyũ gaka, menya wĩtigĩre. Jakubu menya wĩtigĩre. Mũndũ wothe ũrarũgama na akoimbũra na akoiga Jesu nĩ Mwathani, tigai gwĩtigĩra ariũ na arĩa ithe witũ, tondũ kiugo gitũ kĩa Ngai witũ, kĩa Ngai ũrĩa twendete nĩ kĩratũmĩrĩria na gĩgatũruta. Mũnene wa ita aroiga atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ akwa, inyuĩ mũtũũraga Sayuni, inyuĩ mũtũũraga kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai kĩamũre, inyuĩ mũtũũraga wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai, menyai mwĩtigĩre. Mũtikae kũmakio nĩ Mũashuri. Mũashuri agataranĩrio hamwe na Akalidei, na agataranĩrio hamwe na ndũrĩrĩ iria inyariraga Mũisiraeli. Menya wĩtigĩre. Nĩ ngwenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Mũashuri ona angĩkũgũtha na rũthanju, ona angĩkũgũtha na thiarĩ wake, ndũkae gwĩtigĩra. Tareke tũrore rũthanju rwa mũthenya wa ũmũthĩ rũrĩa rũragũtha andũ a Ngai. Tareke tũrore rũthanju rwa ihinda rĩrĩ rũrĩa rũragũtha andũ arĩa metĩkĩtie. Waingĩra thĩinĩ wa nenda-inĩ nĩ ũgũkora andũ a Ngai mahũrĩtwo na thiarĩ na thanju. Ũngĩkorwo wĩtĩtwo nĩ Ngai, tiga kũmakio nĩ thiarĩ icio, tiga kũmakio nĩ rũthanju rũu, tiga kũmakio nĩ Mũashuri ũyũ, tondũ ena kanua ga gũkwanĩrĩra, ena guoko gwa gũkũgũtha. No kiugo kĩa Ngai kĩratwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, we mũndũ ũyũ wa Ngai, we wamũrĩtwo nĩ Jehova, o we ũtũũraga Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai kĩamũre, we ũtũũraga ũhonokio-inĩ, we ũtũũraga maguta-inĩ ma Ngai, we ũtũũraga wamũrĩte ngoro yaku ĩtuĩke ya gũtungata Ngai, menya wĩtigĩre. Menyerera mũno ndũkae gwĩtigĩra Mũashuri ũyũ. Ũguo nĩguo kiugo kĩroiga.
thanju nĩ njoe nĩgetha ihũre andũ a Ngai, thiarĩ nĩ njoe nĩgetha igũithie kanitha wa Ngai. No inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũramenya kũrĩa mumĩte na kũrĩa mũrorete, inyuĩ mũthurĩtwo na mũgathambio mũgatherio na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Menya wĩtigĩre Mũashuri, menya wĩtigĩre mũndũ ũyũ woete rũthanju wa gũcũthe, menya wĩtigĩre mũndũ ũyũ woete thia rĩa kũgũtha nayo, menya wĩtigĩre mũndũ wothe ũkũbangĩire ũndũ ũtarĩ mwega, menya wĩtigĩre. Ona kũu wĩra-inĩ ũrutaga, tiga gwĩtigĩra mũndũ ũcio gũthiagĩra nĩgetha ũbutwo wĩra. Ona kũu ũikaraga, tiga gwĩtigĩra nĩimba ũcio wambararagia mĩhianano, ũgakinya handũ ũgetigĩra nginya atĩ nĩ ũraigua to ngĩthama. Menya wĩtigĩre. Ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra Mũashuri. Ona korwo nĩ anyitĩte rũthanju, ona korwo nĩ anyitĩte thiarĩ wake, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũmwĩtigĩra, tondũ nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo, nĩ gũthurwo thurĩtwo, nĩ kwamũrwo wamũrĩtwo. Menya ũhonokio ũcio ũhonokete na kumbũra kũu ũroimbũra ũkoiga Jesu nĩ Mwathani. Menya nĩ kwa ihinda ta rĩrĩ wagerio ũhĩtũke kĩgeranio kĩa Ngai. Ndũkae kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai, we Mũsayuni ũyũ, we mũhonoki ũyũ. Menyerera ndũkae kũgwa moko-inĩ ma Mũashuri, nĩ tondũ wa kũmwĩtigĩra, na nĩ tondũ wa thiarĩ ũrĩa anyitĩte, na nĩ tondũ wa rũthanju rũrĩa anyitĩte. Twi mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network, ngwenda gũkũringĩrĩria wĩ mũthuri, ngwenda gũkũringĩrĩria wĩ mũtumia, wĩ mwanake wĩ mũirĩtu na wĩ mwana mũnyinyi. Tiga gwĩtigĩra Mũashuri, ona akorwo ena kanua kariĩ gũgũkĩra, ona akorwo nĩ aranĩrĩra gũgũkĩra. We ũrĩra itũũra rĩa maru, wĩtane wĩre Ngai akũririkane, tondũ we nĩwe Mũsayuni, we nĩwe Mũsayon ũrĩa Ngai athurĩte kũruta wĩra nake ihinda rĩrĩ. No nake Mũashuri nĩeharĩirie kũguoyohia Mũsayon, nĩeharĩirie kũguoyohia Mũisiraeli. No kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra, menya wĩtigĩre, tondũ wetigĩra Mũashuri ndwĩhota gũkinyia rũũru rwa Kristo, ndwĩhota gũkinyia rũũru rũrũ nengeretwo kinyie. Wĩ mũndũrũme watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki. Wĩ mũtumia, tuĩka mũtumia ngathaki. Wĩ mũirĩtu, tuĩka mũirĩtu wa gũkenia Ngai. Wĩ mwanake, tuĩka njambaki thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Menya wĩtigĩre ũndũ ona ũrĩkũ, tondũ Mũashuri nĩakwĩhĩtĩire. Na nĩkĩo maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, menyai mwĩtigĩre Mũashuri, ona angĩkũgũtha na rũthanju na oe thiarĩ wake na igũrũ akũhũre, o ta ũrĩa gwekagwo Misiri. Menya ũmwĩtigĩre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ihinda rĩrĩ mbara nĩ nyingĩ cia makanitha, cia andũ, na mbara ciothe cioetwo cigaikio nenda-inĩ. Ndũkae kũmakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Angĩkorwo nĩ Mũashuri ũrarũa na Mũzion, menya wĩtigĩre ũndũ ona ũrĩkũ. Ngai aroeheria roho wa guoya thĩinĩ waku, Ngai aroeheria roho wa gwĩtigĩra thĩinĩ waku, tondũ we nĩwe ũkwĩrĩirwo mũtharaba igũrũ. We nĩwe wamũrĩtwo nĩ Ngai, we nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai. Na nĩkĩo Ngai arakwarĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ kũgerera mĩtambo-inĩ ĩno ya Jambo Radio Network, ũrĩ bũrũri wa Amerika, ũrĩ bũrũri wa Kenya, ũrĩ mabũrũri marĩa matũrigicĩirie, kũndũ guothe thĩ yothe handũ tũraiguĩka, ona kũndũ guothe thĩ yothe kũndũ Theophilus TV ĩrakinya, ona kana mĩtambo-inĩ ĩno ĩrakinya. Menya wĩtigĩre ũndũ ona ũrĩkũ, tondũ thiarĩ nĩ thonge wega, rũthanju nĩ rũharĩrĩrie wega rwa kũinainia Mũzion, rwa kũinainia Mũisiraeli. No mũthenya wa ũmũthĩ ndoka na ndũmĩrĩri njega. Ndũkae gwĩtigĩra nĩ mathĩna macio ũragerera thĩinĩ wamo, ndũkae kũguoyohio nĩ ruo rũu ũragerera thĩinĩ waruo, ndũkae kũguoyohio nĩ mũrimũ. Mwene kũhũrwo mĩtũnda yothe ahũrirwo nĩ tondũ waku we Mũzion ũyũ, we Mũisiraeli ũyũ. Gũtiramakania ũtegetwo na mĩtego ĩrĩkũ, gũtiramakania kwenjetwo marima marĩkũ, gũtiramakania kũigĩtwo ithukĩ irĩkũ. No menya wĩtigĩre, tondũ nĩ Jehova Ngai ũgũthurĩte. We nĩwe ndĩrarĩria mũtumia ũyũ, we nĩwe ndĩrarĩria mũthuri ũyũ, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi nĩwe ndĩrarĩria. Tigai gwĩtigĩra Mũashuri. Ona korwo nĩoete rũthanju agũcũthe, ona korwo nĩoete thiarĩ wake akũgũthe, tiga kũmwĩtigĩra ona atĩa. Ngai witũ aromũrathima, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Nĩ njũĩ mbara nĩ nyingĩ na andũ nĩ mahĩtũkagĩra mwaki-inĩ, no maandĩko matwĩrĩte atĩa?
ndugacinwo niguo o Isaia eno mandiko magatwira ni ukagerera njoini no itigakurindania o Isaia eno kiugo kia Ngai kiratwira menya witigire muthenya wa umuthi ona korwo thiururukiirio ni ita inene rikienda gugukirira na rikienda gukuorota menya witigire undu bona uriku ndukanae kumakio ni andu ni tondu mena hinya ni andu ni tondu mena igweta tondu muru wa ithe witu Daudi muthamaki Daudi ndamakirio ni hinya wa Goliathu ndamakirio ni urui wa bara wa Goliathu ndainainirio ni hinya wa Goliathu ndamakirio ni uraihu wa Goliathu tondu mandiko ni mamwathite wega menya witigire ungikorwo ina maguta ma Ngai mundu wothe ratumura kanwa ihinda riria turi akoiga Jesu ni mwathani menya witigire ni njui ni anyururitio na njira nyingi ona guku gwitu Gikuyu-ini Jesu ni anyururitio na njira nyingi andu ni mathiete magongona-ini ma kwarahura ngomi na gwika maundu maria mangi menya witigire na menya uguoyohio ni mundu uria uyu wakorwo uyu mundu rumetwika mundu rumeki na ndukae kugarurwo meciria ni mundu rumirira meciria ma ngoro yaku makumbura na kuga Jesu ni mwathani utegutigithiria no tegwitigira tondu Muashuri nwakorwo na ruthanju nwakorwo na thiari anyitite no menya umwitigire uguo niguo kiugo kia Ngai kiratwira ona we wikuri uri Mr. wa Njohi menya witigire wikuri uri Mr. Gitau ona Margaret Gatwa na aria angi na Miredi Rango menyai mwitigire tondu Muashuri ni ehiteire wira wa Ngai Muashuri ni ehiteire uthingu no theru Muashuri ni ehiteire andu aria mendete Ngai Muashuri ni ehiteire kanitha wa Ngai no kanitha wa Ngai wa mahinda mama marigiririo menyai mwitigire ni njui Muashuri ni ararugama ithenya-ini ria kuiganirira igenyo Muashuri ni oete rucamio rwa kuiganirira igenyo Muashuri ni oete rucamio rwa gucumikira indo ciene Muashuri ni oete rucamio rwa hoi wa mihianano gukonekaga kuu tari kuo Ngai ari tondu ni kuragwetwo Jesu iguru na maundu manene ni marekwo na makoneka magikwo no menya witigira Muashuri ona angikorwo na ruthanju rutari atia ona angikorwo na thiari hana atia menya witigira muru na moro wa ithe witu tondu ni ihinda ria kumbura na kuga Jesu ni mwathani na no nyende ithuothe twitikanirie ati tutigwitigira Muashuri ona angikorwo anyitite ruthanju tutigwitigira Muashuri ona angikorwo anyitite thiari atuguthe thikiririo tutikumwitigira ona atia thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru andu megwitwa Shadraka na Meshaki na Abednego matiatigirire ruthanju rwa Nebukadnezaru mundu gwitwa Danieli ndetigirire ruthanju rwa Nebukadnezaru na tugirire mothamaki-ini mana mundu gwitwa Danieli ni atugirire uthamaki-ini wa Nebukadnezaru ni atugirire uthamaki-ini wa Muriu Belisasaru agicoka agitugira uthamaki-ini wa mundu gwitwa Kurusu agitugira uthamaki-ini wa Dario na nihokire kunyitirwo agikio irima ria miruthi mothamaki-ini mothe mathi kiugo kia Ngai ni gigutugira daimono ikiendaga na itekwenda as long as ni utuite matua mega ta Danieli ni utuite matua mega ta andu a Ngai atene mothamaki mothe ni meguka makuhitukite ni tondu wa itua riria utuite menya witigire aria mari na ruthanju menya witigire aria mari na ndotono tondu macinyitire makinyita muru wa Ngai tari muici mamurage no ni ngutia Ngai wa iguru tondu na ruthanju runyititwo ni Afilisti ona ruthanju runyititwo ni Akalidei ona ruthanju runyititwo ni Pilato ona ruthanju runyititwo ni Herode ona ruthanju runyititwo ni mundu gwitwo Kaisari Augusto Jesu no atwikanirie na ni atoranirie bara ciothe agereire gatagati ka Herode agitoria bara ya Herode akigerera gatagati ka muthamaki gwitwo Pontio Pilato akitoria bara ya Pilato gutekumakania ruthanju ruria Pilato anyitite gutekumakania ruthanju ruria Herode anyitite agitwikania gatagati-ini ga Kaisari Augusto na agitwikania mothamaki macio mothe onawe ni ugutwikania ruo-ini ruria wi thiini waruo ni ugutwikania thina-ini uria wi thiini waguo gutiramakania ruthanju runyititwo atia ona gutiramakania thimbo no nyitite no kiugo kia Ngai ni Ngai na gutire hindi gigucenjia ona kana kigaruruke ario na aria ithe witu mwiharirie nigetha tumiranie ngoro na Ngai uria twendete na Ngai uria tuthurite na Ngai uria twihokeire wira uyu tiga gwitigira ndumiriri yakwa
yakwa muthenya wa muthi tiga gwitigira Moashuri, tiga gwitigira Mokalidei, tiga gwitigira Mofilisti, na ndugathie kumuthira ngano agukurete maitho na agakwenja njuiri. Ndukae gwitigira na ndukae kuinamirira mihianano, tondu Ngai ari na bata na ngoro eno yaku, Ngai ari na bata na meciria maku. Kioho kiu wohetwo Ngai witu ni akuohora, ruo riu wi thiini waruo Ngai witu ni akwehereria, tondu ni wathirwo ni roho wa guoya, ni watuika njambaki, ni watuika mutumia ngatha, ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Menya witigire andu ari othe maguthiururukiirie makienda gukugera ngero, ni tondu ni hinya wa Ngai ugukuoya kinda yaya ukurugie maruo-ini mothe maria wi thiini wamo. Ni utorania wa Ngai ugukuoya kinda yaya ukurugie marima-ini mothe maria wenjeirwo. Uguo menya witigire tondu wi guoko-ini kwa Ngai witu. Ngai witu aromurathima. Tuli thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio. Ngai witu amurathime na mwike wega. Reke njokere Isaia 10 muraini wa 24 uroiga atiriri, tondu ucio Mwathani owe Jehova munene wa ita ekuga ũ atiriri, inyuĩ andu akwa aria muturaga Sayuni, menyai mwitigire Moashuri. Uyu ni mugambo wa Jehova Ngai wagereirio kanua-ini ka munabii Isaia, umwe wa aria nene mari na Jeremia na aria angi. Akira andu a Isiraeli, tigai gwetigira, mutigetigire Moashuri uyu, na Moashuri matwaraga na andu angi meitaga Moamoni. Mutigetigire Amonite aya, mutikae gwetigira thu cianyu. Ona makorwo manyitite thanju, mutikae kumetigira. Ona makorwo mena hiu ikuhenia, mutikae kumetigira. Ona makorwo mena micinga mamwonereirie, mutikae kumetigira. Jehova Ngai uria twitikitie ni ari hinya gukira hiu cia njora, ni ari hinya gukira mahiga maria maikagio, ni ari hinya gukira indo ciothe cia ita cia mbara, ni ari hinya gukira micinga eno, ni ari hinya gukira na aria mahuranaga ngeta. Menya witigire tondu ni Ngai uguthurite, na ni mugambo wa Ngai urakwariria mitambo-ini ya Jambo Radio thiini wa ibuku ria Isaia 10 kamuraini ka 24. Ni Mwathani Jehova munene wa ita uroiga ati githire menya witigire, gitau witu menya witigire, Wanjohi witu menya witigire, Recho witu menya witigire, andu othe menyai mwitigire. Ngai witu amurathime na mwike wega. Tigai gwetigira kumbura na kuga Jesu ni Mwathani, tigai gwetigira kihonoko tondu ni kinyararirwo muno. Thiku ici andu ni maraconoka kuga ni ahonoku. Pastors ni mararega kwita pastors, nie kwanja nditaga Archbishop John Githiri na hunjagia na kigongona gia Theophilus, tondu ndiragwetigira ona ungikorwo igana mutheca itu, tondu ndingigwetigira ona ungikorwo rwaga takigi, ndingigwetigira ona ungikorwo wiyohete bomu. Ngai uria njitikitie acikiragia na ruhuho. Ngai uyu njitikitie niwe mwene marurume na methito-ini yake. Ngai uyu njitikitie niwe mwene huho na heni, niwe mwene ngwa, niwe mwene ithingithia. Saitani ndari kindu giake. Riria huho cioka ndugecirie ni Saitani, riria ithingithia cioka ndugecirie ni daimono. Saitani ndari kindu kia Ngai witu angihota kuhuthira, tondu indo ici ciothe cionirio Johana wa Ugurio thiini wa riria aceragio iguru ni Ngai, akionio thito ya ruhuho, akionio thito ya heni na ngwa, akionio thito yothe ya thanju cia Ngai iria huthagira agioka kwihia thi ni tondu wa marakara. Thito iyo ya Ngai ririkana ena ugitiri waku, ena indo cia ugitiri waku, ena indo cigitwo nigetha we ugitirwo, nigetha we umenyererwo, nigetha we ureithio ni Ngai. Uguo tiga gwitigira mundu na more wa ithe witu, tiga kumakio ni kirindi, tiga kumakio ni mbeca cia andu, tiga kumakio ni ithomo cia andu, tiga kumakio ni unene wa andu, makio ni utugi uria Ngai agutugite naguo, ukahota kumbura na kuga Jesu ni Mwathani. Ngai witu aromurathima na ni uhoro ugereire kanua-ini ka Isaia umite hari Jehova munene wa ita. Ucio niguo ndirakwira muthenya wa umuthi, menya witigire na Ngai witu ni egwika maundu mega. Maundu maria mekagwo Misiri matiari ma gutiithia Ngai, matiari ma kugocithia Ngai, matiari ma kwambararithia Ngai. Ona maheriria Muisiraeli, Ngai atwikanirie gatagati ka Firauni atekwenda kumenya. Ngai uyu agitwikanirie gatagati-ini ka iria itune atekwenda kumenya ruirigo ruria Firauni ekiriire Muisiraeli, ona ruthanju ruria Muisiraeli anyiteirwo ni Mumisiri.
Ngai ndendire kumenya atua goka kuhonokia ruriri rwake, okire na akiruhonokia tondu ni Ngai, okire na akirukura tondu ni Ngai. Onawe Ngai niegugukura, Ngai niegukuhonokia undu-ini ucio wi thiini waguo. Bata uria urabatarania ni utige gwitigira, ni tondu Ngai ari hamwe na ithui, Ngai ari hamwe na inyui, athuri na atumia na anake na iritu. Watu akumbura Jesu mumurite kurora na thutha tondu ni muru wa Ngai. Jesu ti muthungu, Jesu ni muru wa Ngai. Na rekei ndimwire, Muashuri hinya wake ni ukuinainio, Mumisiri hinya wake ni ukuinainio. Utorania wa Jesu uyu muranyarara ni ukuonekana muthenya barigici, mwiroreire na ni mukuga uria ni mwathani, uria kiugo kia Ngai kiugaga, uria ni mwathani na ndoyaga ihaki. Ihinda riake ria guka riakinya, ti mahaki maria mumenyerete gutengeria maundu-ini, ti mahaki maria muega mukaka majaji na andu aria angi. Ucio ndoyaga ihaki aroka gutua cira na kihoto. Niki arakwira utige gwitigira Muashuri, hinya wa Mumisiri tiga kuwitigira, hinya wa andu aria manyururagia Ngai tiga kuwitigira, tiga kumakio ni andu aria manyururagia Jesu Kristo. Ni matige gukumakia, ni matige gukuinainia. Menya Muashuri umwitigire, one na ruthanju, one na thiari, menya umwitigire. We muhonoki uyu gutira makania kanitha uria uri, ti kuga ati gwe kanitha utahonokagwo. Makanitha mothe maria mari thi uthikiririe na unyite wega. Kanitha wa Catholic ni mukwire mutharabaini, kanitha wa Theophilus ni mukwire mutharabaini, kanitha wa PCA ni mukwire mutharabaini, Great Commission ni gwira mutharabaini, Full Gospel ni gwira mutharabaini. Ni we otue matua ma kumenya riu ti hinda ria kuma ndini thutha, ni hinda ria kuma kiugo kia Ngai thutha. No andu othe ni akwira mutharabaini ni Jesu Kristo, na nikio ndirakwariria ngakwira utige gwitigira tondu uria gukwiriire mutharabaini ni njambeta toragio, ni njambeta cenjagia, na ni njambeta garurukaga. Ndugetigira mundu onao, ndukamakio ni igweta ria mundu, ndukamakio ni ngumo ya mundu, ndukamakio ni hinya wa mundu, makio ni Ngai uria witikitie, na Ngai uria umburaga no koiga Jesu ni mwathani. Maandiko makoiga atiriri thiini wa raini ya 25, na gwiciria ni twanyitanira hamwe na inyui, na twi thiini wa raini ya 25 thiini wa Isaia 10 kwambiriria 25, na turanyitanira nawe imwe kwa imwe turi mitambo-ini ya Jambo Radio Network. Ngai witu amurathime. Ni gukorwo ni kahinda kanini gatigarite muninirwo mathuguta makwa, ugai ameni, namo marakara makwa mamacokerere mamanine. Ni ihinda inyinyi muno ritigarite. Jesu Kristo ndegutura nyururagio, Jesu Kristo ndegutura mukagwo ni andu, ndugutura mukagi Ngai. Maandiko matwira ni ihinda inyinyi ritigarite. Ni waigua mundu wa Ngai, ngucokerere ringi, ni gukorwo ni kahinda kanini gatigarite muninirwo mathuguta makwa, namo marakara makwa mamacokerere mamanine. Eherera marakara ma Ngai, eherera marakara manene ma Ngai, marakara mei muno ni tondu woria anyururitio muhuro wa riua, ni tondu woria ageirwo kiene muhuro wa riua. Mundu ni ikari uria kwenda, mundu ni amu uria kwenda, no nie nyamurite guikara Ngai-ini, guikara kiugo-ini kia Ngai, uthingu-ini wa Ngai, utheru-ini wa Ngai, witikio-ini wa Ngai uyu. No tige kwenda njuke hau uri tondu ndiyo kiria wonete ho. Nie no ngwite thamaki-ini wakwa tondu ni njui ni wirirwo muoyo wa tene na tene, no kuu uri ndiguka thiini wa ritwa ria Jesu. Uthamaki uria njitikitie ni wa gutura tene na tene, na mathuguta ma Ngai witu matigaritie o hanini. Urira marakara ma Ngai, ati ni gukorwo ni kahinda kanini gatigarite muninirwo mathuguta makwa, namo marakara makwa mamacokerere mamanine. Ni waigua mundu uyu wa Ngai, marakara ma Ngai ni megugucokerera. We oraria ruturiko ni tondu wa kurio kahuna, we oraria runano ni tondu wa kurio kahuna, ni tondu wa kugia igweta. Maandiko moigite ati Ngai hari hindi angikwambararia na kuhe ritwa riega. Ritwa riega riheanagwo ni Ngai,
ritwa itheru riheanagwo ni Ngai, ngumo heanagwo ni Ngai. Wathoma thiini ibuku ria thimo ni ukuigua guoko kwa Ngai kuorio kiria kunyitite, guoko kwa Ngai kuomotho kiria kunyitite. Wathoma thiini ibuku ria thimo ni ukuigua, na Ngai witu ni akuririkane. Ngai witu ni agutugeria na agutugeria muno, na Ngai agutugeria tiga mwitio, tiga kwigutha githuri, tiga kwiyambararia, ona nduri undu utari na nduri undu hana. Uratira Ngai urio kuhete gya kuria na gya kunyua, Ngai urio kuhete mihumo. Iganira wega-ini wa Ngai, iganira utugi-ini wa Ngai, tondu marakara ma Ngai marorete gugukinyirira. Urira marakara ma Ngai ni megugukinyirira. Kuri andu amwe megwethoma ritwa mao mage, marakara ma Ngai mamakinyirire na ni ugwati. Muru na mwari wa ithe witu, urira marakara ma Ngai. No tiga nawe mundu umburaga no koiga Jesu ni mwathani, tiga gwitigira ona atia. Tareke tuthome thiini wa raini ya 26. Ningĩ Jehova munene wa ita ni agatuma okirirwo ahurwo na hinya muno, o ta uria gwekirwo riria Amidiani moragirwo rwaro-ini rwa ihiga rwa Orebu. Naruo ruthanju rwake arutamburukie iguru ria iria, aruoete na iguru o ta uria gwekirwo Misiri. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotuteithia muno. Ati Jehova munene wa ita akoiga atia ni agatuma okirirwo ahurwo na hinya munene. Ihinda riaku ria gukirirwo ni tondu woturika waku makiugo-ini kia Ngai ni ikinyu. Urira marakara ma Ngai. We muthuri uyu urathikiriria, we mutumia uyu urathikiriria, we mwanake uyu urathikiriria, kuri ruthanju ruoirwo ni mundu wa Ngai ugwitwo Musa, akiruiga thi akirutamburukia mbere ya muthamaki wa Misiri, rugituika nyamo ya thi. No kiugo kia Ngai ni Ngai, tondu gutiri hindi gicenjagia kana gikagaruruka. Onake Firauni ari ona ruthanju rwake na mbuto yake yago na araguri, akiruiga thi naruo rugituika nyoka. No ni ngugoca Ngai wa iguru, tondu nyoka cia Firauni ni ciameririo ni nyoka ya Musa. Ngambararia Ngai uria wonaga hitho-ini, ngambararia Ngai uria wambararagia andu ake. Nĩnjũĩ ciama ciao no iringane na ciama ikuhanĩrĩirie. Ciama cianyu no cioneke ta ciĩna hinya, cikaro cianyu no cioneke ta ciĩna ũtorania. No ihinda nĩ rĩgũkinya, rũthanju rũrũ rwa mbarare rwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, na nĩ rũkũmeria ũũru wothe ũrĩa mũrĩ naguo, ũũru wothe ũrĩa mũrĩ thĩinĩ waguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Rũthanju rũrũ rwatambũrũkirio nĩ Musa, Ngai akĩyonania thĩinĩ wa rũthanju rũrũ rwa Musa. Rũthanju rwetigĩrirwo nĩ maaĩ, athi kũigĩrĩra maaĩ-inĩ ũguo gũkĩgĩa njĩra. Isiraeli ona rĩoirwo rũthanju nĩ mũndũ ũgwĩtwo Firauni gũkĩgĩa njĩra na makĩhĩtũka, no Mũmisiri agĩcingimanĩrwo nĩ njĩra. Nĩ kũrĩ na Ngai ũkwambararia rũthanju rwake, na rwaku no rũgũtorio nĩ rwa Ngai wa Isiraeli. Nĩ njũĩ Ngai ambararia rũthanju rwake, rwaku no rũkũmerio nĩ rũthanju rwa Ngai wa Isiraeli. Mũashuri nĩ nginya angĩtorio mbara, Mũmisiri nĩ nginya angĩtorio mbara nĩ Mũisiraeli. Ũguo arahũka ũhunjie Ngai, no tige gwĩtigĩra, no tige kũmakio nĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ ũrĩa kĩraria ũhoro wa Jesu Kristo, ũrĩa kĩroiga ũhoro wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Tiga kũmakio nĩo. Daudi akĩaria na akiuga ũhoro wa kũgwetanga ngai ici cia mĩhianano, niĩ ndiendaga kũgweta nginya na kanua gakwa, ndiendaga kũgweta ngai ici na rũrĩmĩ rwakwa. Ona ithuĩ ihinda nĩ rĩkinyĩte twage kuona ngai icio cianyu, ona twage gũcigweta na kanua. Mũrũora na ngai cianyu, no mwagarũrũka mwĩrirĩre Ngai, mũrango nĩ mũhingũre kiugo-inĩ kĩa Baba, mũrango nĩ mũhingũre kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwĩrirĩrei Mwathani. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, arĩa mũthurĩtwo na arĩa mwamũrĩtwo, tigai gwĩtigĩra Mũashuri. Kiugo kĩroiga ũhoro wa Amidiani ũrĩa moragĩirwo harĩa Horebu rwaro-inĩ rwa ihiga. Ririkana Amidiani aya nĩo manyitĩte Gideoni mĩgwate, no Ngai agĩkĩra rũthanju moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Gideoni. Na ithe wa Gideoni ũririkane arĩ matigari ma ahoi mĩhianano ma andũ arĩa moimĩte Misiri rĩrĩa makũrĩtwo nĩ Musa ũkombo-inĩ. Nĩkĩo gĩatũmire aingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Jese, tondũ wa nyũmba ya
Jesse uguo ari wa nyumba ya uthĩnjĩri ithe wa Gideoni agiaka kigongona kia Ashera agiaka kigongona kia Baali gwake muciĩ kiria kiahoyagirwo ni andu a itura riu tondu ari na experience ya gwaka kigongona kia ngai cia Baali no ndagire guciara mũriũ gwĩtwo Gideoni agĩciarwo anyitĩte mũthĩgi wa ũtongoria mũthĩgi wa ũrĩithi akĩmomora kigongona kia ngai ya ithe ona ũcio mwana waku ũciarĩte aya gũkorwo ti wa rũruka rwaku ndi wa rũruka rwa thamaki wa igũrũ na nĩ ekũng'aũrania ngai cia ithe nĩ ekũng'aũrania mothamaki ma ithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithe wa Gideoni nĩ arĩ na experience ya gwaka kigongona kia ngai cia Baali tondu arĩ matigari marĩa makagĩra Firaũni kigongona kia ngai cia Baali no ndamenyete thĩinĩ wa mũthithimo wake nĩ akuĩte mwana ũgoka kũng'aũrania thamaki ũcio wothe wa nduma tondu kĩagũithirio nĩ rũruka rũrĩa Gideoni aciarire athurire akĩrwĩta na akĩrwĩra ũrĩa abangĩte gwĩka agĩcokanĩrĩria andũ 10 magĩthiĩ ũtukũ makĩmomora kigongona kia ngai ya ithe. Ngai ciothe cia mĩhianano nĩ ikomomoka kuma mĩthimo-inĩ yanyu mũkĩendaga na mũtekwenda tondu ngai nĩ arĩ na mbego mĩciĩ-inĩ yanyu ngai nĩ arĩ na ũthĩnjĩri mĩciĩ-inĩ yanyu ngai nĩ arĩ na arĩithi mĩciĩ-inĩ yanyu ngai nĩ arĩ na andũ mekũmũtungata mĩciĩ-inĩ yanyu na ekũmũtungata mwĩroreire tondu Amidiani rĩrĩa moigire monio mũndũ ũrĩa wamomora kigongona kĩu kia Baali nĩgetha arutwo na njahũrwo Joashu ũyũ ithe wa Gideoni akĩhitha mũriũ akĩmera atĩrĩrĩ inyuĩ tathikĩrĩriai Amidiani aya Amonite atathikĩrĩriai inyuĩ andũ aya tathikĩrĩriai tarekei ndĩmwĩre akorwo Baali nĩ ngai rĩ mũtikĩreke kĩrũĩrĩre no niĩ mũriũ wakwa ndikũruta mũmũrage ihinda nĩ rĩgũkinya ariũ na arĩ ithe witũ na ihinda nĩ ikinyu ngai arĩrĩrio nĩ kĩũmbe kĩrĩa gĩciare na kĩrĩa gĩtarĩ gĩciare na kĩ mũthimo-inĩ waku gũtiramakania wambararĩtie ngai irĩkũ gũtiramakania wambararĩtie ngai ihana atĩa na ihinda rĩa kũgarũrwo rĩa kinya mũrũguo nĩ ekũgarũrwo na ng'aũre kigongona gĩaku mwarĩguo nĩ ekũgarũrwo na ng'aũre kigongona gĩaku nĩ tondũ nĩ ngai ũrerutĩra wĩra bata nĩ ũtige gwĩtigĩra. Gideoni nĩ etigĩrire akĩona mũthĩni thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Jesse akĩona mũgucia wa mũraũ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya ithe no ndũkae kwĩira na ndũkae kwĩnyarara no tige gwĩtigĩra tondu we nĩwe ngai ekũhũthĩra na we nĩwe ngai athurĩte na we nĩwe ngai amũrĩte. Ngai nĩ ekũreka moko maku magĩe na hinya watambũrũkia rũthanju rũkoimwo thutha nĩ andũ arĩa ngai athurĩte na akamũra watambũrũkia mũthĩgi ũkoimwo thutha nĩ andũ arĩa ngai amũrĩte na agathura matuĩke kũnyuĩra gĩthima-inĩ gĩaku. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Reke tũthome thĩinĩ wa raini ya 27 na nĩ gũgakinya atĩrĩ mũthenya ũcio atĩ mũrigo wake nĩ ũgakuma kĩande ngai nĩ ekũmwaũra maũndũ maya mũtĩ wake wa ngingo ũkume ngingo. Bwana asifiwe sana. Naguo mũtĩ ũcio wa ngingo nĩ ũkaninwo nĩ ũndũ wa ũrĩa we ũitĩrĩirio maguta. Mwathani ngai witũ arogocwo. Ona ingĩaga gũkĩria hau kiugo kĩu nĩ gĩtaũrĩte maguta marĩa ngai witũ atũitĩrĩirie maguta marĩa ngai witũ agũitĩrĩirie we kĩhonoko kĩu ũhonokete kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai menya nĩ maguta ũitĩrĩirio menya nĩ gũthambio thambĩtio na thakame nĩ tondũ wa gũthambio na thakame ĩyo nĩ tondũ wa gũitĩrĩrio maguta macio ũitĩrĩirio tiga gwĩtigĩra tondu mĩtĩ ya ngingo ĩrĩa ĩkĩrĩtwo rũciaro rwaku nĩ tondũ wa maguta macio ũitĩrĩirio nĩ kuma ngingo ya ihĩ citũ nĩ kuma ngingo ya airĩtu aitũ nĩ kuma ngingo ya andũ arĩa tũciaranĩirwo nao. Bata nĩ ũrũgame wega tondu wĩ mũitĩrĩrie maguta marĩa njitĩrĩirio nĩ megũtũma kanitha wa Ngai waũkwo nĩ mĩtĩ ĩno ya ngingo ĩkĩrĩtwo ĩgekĩrwo makanitha na ĩgekĩrwo andũ a Ngai tondu nĩ kũrĩ na hinya thĩinĩ wa maguta. Rĩitanĩrĩro-inĩ rĩa maguta mĩtĩ yothe ya ngingo andũ a Ngai mekĩrĩtwo macoki mothe ma ndaimono andũ a Ngai mekĩrĩtwo nĩ tondũ wa maguta marĩa marĩ igũrũ rĩakwa na maguta marĩa Ngai anjitĩrĩirie. Mĩtĩ ĩyo yothe ĩroinĩkanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩtĩ ĩyo yothe ĩragathũkanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩ mekĩrĩtwo mĩtĩ ya ngingo magatwarwo tũburi-inĩ maragie na maroho. Mũtĩ ũcio wa ngingo wĩkĩrĩtwo wogo na ũragũri ũgakwerekeria kaburi-inĩ nĩ ndaunanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũtĩ ũcio
wĩkĩrĩtwo wa ngingo ũgakuoha kũgerera maguta-inĩ marĩa njitĩrĩirio no tugi ũrĩa Ngai ahete mĩtĩ ĩyo wohetwo nayo yogo na ũragũri nĩ ndamiunanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu yohoi wa mĩhianano yothe nĩ ndamĩgathũrania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ kũrĩ andũ mekĩrĩtwo mĩtĩ ya ngingo ya mĩrimũ ya ihumo ciao mũrimũ ũcio ugaga nĩguo wakwanyu mũciĩ ta ũrĩa Ngai witũ atũraga na ta ũrĩa Ngai witũ aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru gũtirĩ mũrimũ wa kĩhumo kĩanyu ũcio nĩ mũtĩ wa ngingo wĩkĩrĩtwo nĩ ndaunanga ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ na ndaũgathũrania ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai na ndoranĩirio nĩ gĩtĩ gĩa ũthamaki ndĩmũhitha mũno guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ ũhoti na guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya ndagathũrania mĩtĩ yothe wĩkĩrĩtwo ngingo macoki mothe ũgathĩkĩtwo nĩ arĩa mũciranĩirwo nao nĩ arĩa mwĩtanĩtio nao mothe nĩ ndamoinanga na nĩ ndamatuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ona mĩtĩ ya ngingo ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩrĩtwo kambuni-inĩ ĩrĩa ũkoragwo yothe nĩ ndamiunanga ona mĩtĩ ya ngingo kũgerera maguta-inĩ marĩa Ngai witũ njitĩrĩire na marĩa njĩhokeire ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩrĩtwo Jambo Radio yothe nĩ ndamiunanga gaka nĩ gatarũ ka Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti gatarũ ka Ngai ũrĩa ũrĩ hinya gaka ti gatarũ ga kũrutĩrwo andũ ũrĩa mekwarahũra ngomi gaka nĩ gatarũ ga kũrutĩrwo andũ kiugo kĩa Ngai no thingu na ũtheru wa Ngai nĩgetha andũ matũrie Ngai na makona Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia gaka ti gatarũ ga kũrutĩrwo maũndũ matarĩ na kĩguni maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo atĩ ũhoro ũcio wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki nĩgetha ũgĩe na kĩguni ũhoro ũyũ wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki nĩguo ndathĩrĩria gũtũũra thĩinĩ wa Jambo Radio kũngĩkorwo kwĩna mĩtĩ ya ngingo yagathĩkirwo na rĩndĩ nĩwe kĩohwo kana ĩkĩnyitwo mĩgwate ndoiga nĩ yarekio kuma ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ na ndamĩrathĩra gũtherema na gũthiĩ na mbere na aruti a wĩra akuo nao magacĩre na mathereme mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wega wa Ngai ũroikara hamwe na inyuĩ mĩtĩ ĩno ya ngingo wĩkĩrĩtwo nĩ tondũ wa maguta marĩa njitĩrĩirio nĩ ndamĩgathũrania wĩ harĩa ũrĩ nĩ ndamĩtuanga wĩ harĩa ũrĩ mĩtĩ ya mathirĩ ya ngingo ĩno wĩkĩrĩtwo nĩ ndamĩgathũrania nĩ ndamĩtuanga mĩtĩ ya mĩrimũ ĩno wĩkĩrĩtwo nĩ ndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mĩtĩ ya mathĩna ĩno wĩkĩrĩtwo ciana ciaku ikohwo nĩ ũrebi airĩtu aku makohwo matihikaga anake aku matihikanagia nĩ ndagathũrania mĩtĩ ĩno yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndagwathĩrĩria kĩrathimo kĩerũ igũrũ rĩa maguta marĩa marĩ igũrũ rĩakwa ngetĩkia nĩ Ngai ũhotanĩte na nĩ Ngai wĩkĩrĩte ũndũ ũyũ hinya nĩ Ngai ũkonfamĩte ũndũ ũyũ nĩgetha ũgathũranĩrio mĩtĩ yothe ya ngingo ndatuanga macoki mothe Isaka akĩra mũndũ ũgwĩtwo Esaũ rĩrĩa ũkũnogio nĩ icoki rĩa mũrũ wa nyũkwa rĩrĩa gwĩkĩrire ngingo tondũ nĩ akũhĩtire na akĩamũkĩra kĩrathimo no kuma koima thĩinĩ wa icoki rĩu ona inyuĩ mai macoki-inĩ marĩa mamuohete na mũtige gwĩtigĩra kuohwo nĩ maũndũ ma mĩtugo ya kwanyu kuohwo nĩ maũndũ ma ũndũire wa kwanyu mũtige gwĩtigĩra kuohwo nĩ maũndũ ma mĩhĩrĩga yanyu rekei tũtũkie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga riri na ũtugi wa Ngai irogĩa hamwe na inyuĩ wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ nĩ ndagũtuangĩra mĩtĩ yothe ya ngingo macoki mothe wĩkĩrĩtwo ngingo mathĩna mothe magĩkĩtwo ngingo-inĩ yaku kũringana na maguta marĩa njitĩrĩirio nĩ Ngai nĩ ndamĩtuanga yothe ndũkũrwara mĩrimũ ya kĩhumo gĩaku ndũkũrwara mĩrimũ ya ndĩra kwaga gũkorwo wĩragwo kwanyu ndũgakĩra rebo ya ngiri kuma mũthenya wa mũthenya nĩ ũgũthiĩ rebo igũrũ mũno no tonga mũno na Ngai arathime wĩra wa moko maku na Ngai akwĩhokere maũndũ manene na macio moko maku matikũhunithia angĩkorwo kwanyu mũtiumaga thĩna-inĩ nĩ muohirwo macoki ma thĩna atĩ mwambatagĩra mũgacoka thĩ macio moko nĩ mohorwo macoki-inĩ ma kĩhumo gĩaku we wĩ mũrathime we wĩ mwamũre na nĩ ũitĩrĩirio maguta nĩ ũthambĩtio na ũgatherio nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Ngai witũ oro mũrathima
Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega ndĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio ngwenda tũhoe hamwe nĩgetha nginyie hau na Ngai amũrathime. Twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 10 twambĩrĩria 24 na twakinyia 27 no ũthome hau hangĩ kĩanda ũrĩkie nĩ ũkũigua ũrĩa ngai cia Migironi ciĩkaga na nĩ ũgũtaũkwo maũndũ maingĩ mũno ũthiĩte nayo na mbere nginya 15 ũthomete nginya chapter 15 Isaia kuma 10 nginya 15 kwĩ maũndũ maingĩ mũno ũgũkora me hau. Rekei tũhoe. Tondũ wa ũtugi na ũnene waku Ngai nĩ ndagũtĩĩa, watwĩra tũtige gwĩtigĩra na tũtige gwĩtigĩra macoki marĩa twĩkĩrĩtwo ngingo. Tondũ wa maguta marĩa tũitĩrĩirie macoki maya mothe nĩ matuĩkanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ radio ya Jambo Radio, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩayo nĩ kũnjĩtĩkĩria na kũhe kanya ngorwo ngĩhunjia kiugo kĩa Ngai. Ndacokia ngatho nĩ arĩa maikarire thĩ matongoretio nĩ Mr. Gitau na Margaret na Mr. Wanjohi na arĩa angĩ othe metĩkĩrire ngorwo ngĩhunjia kiugo kĩa Ngai. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. O ũguo tugwĩtĩkĩria Ngai ndũkanariganĩrwo nĩo. Na arĩa magariũranaga na kiugo gĩkĩ maandĩko maroiga thĩinĩ wa Thaburi 35 ũgariũrane na arĩa magariũranaga na niĩ, ũrũa mbara nao. Arĩa marũaga mbara na wĩra waku, arĩa makona mbara na wĩra waku me moko-inĩ maku Ngai. Jehova tondũ wĩ mũtugi, ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe mathikĩrĩria marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, marĩ bũrũri-inĩ wa Amerika na mabũrũri matiganĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ mohorwo macoki-inĩ maya, nĩ mohorwo mĩtĩ-inĩ ĩno ya ngingo, nĩ ndamatuangĩra ũru wothe wa Shaitani ũrĩa mohete kuma ihumo-inĩ ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana arĩa othe megũthikagĩrĩria. Ndamarĩria kĩrathimo makiumagara na makĩhũndũka, Ngai twarana hamwe nao. Ndametirie security njega, ũmamenyerere Ngai no marĩithie no matungate. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ aku, ndahoya nĩ tondũ wa andũ arĩa arwaru. Jehova, arĩa makomete mathibitarĩ mahonie, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ mahonie, arĩa Ngai magĩte mwĩhoko mahe mwĩhoko, arĩa hinyaru mekĩre hinya. Na nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Kiugo gĩaku reke gĩthereme thĩ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoera arĩa othe marĩ biacara-inĩ na arĩa othe marĩ mawĩra-inĩ maririkane nĩ tondũ nĩ andũ aku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhotanĩra. Wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ ndahonoka, ndahera mawĩhia na mawaganu makwa, njetereire gũkumbũra gũkũ thĩ, nawe ũkanyumbũra igũrũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhonokia athuri, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhonokia atumia, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhonokia anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya wahonokia na aya wathura na wamũra ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Merĩithĩria rĩwe Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa hinya waku, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũnene waku. Wĩ ũhonokanagia, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ ũrũagĩrĩra andũ aku, wĩ ũtũrũagĩrĩra mũthenya na ũtukũ, wĩ ũtũgitagĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega, tũkũnyitanagĩra nawe thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Na njuge nĩ ngatho kũrĩ Mr. Wanjohi, kũrĩ Mr. Gitau na Margaret na arĩa angĩ na Mary Ndirango na arĩa angĩ othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika arĩa marathikĩrĩria. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa kũhe ihinda rĩrĩ. Na njuge nĩ ngatho andũ arĩa tuma nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, ona arĩa tuma nao mwena-inĩ wa YouTube yakwa ya Bishop John Githiri. Na njokie ngatho kũrĩ mũtumia wakwa Reverend Rachel Wangarĩ tũtungataga nake, na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Mũthenya ũmwe nĩ ũgũka ũhunjie wĩ haha nĩgetha andũ makuone na makũmenye tondũ nĩ makũĩ radio-inĩ na kũndũ kũrĩa kũngĩ gũtiganĩte. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega
Mr. Wanjohi nĩ ngatho na ũngeithĩrie Mr. Gitau mũno na andũ acio angĩ othe marĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na Ngai nĩ amwendete na Ngai nĩ ekũmũtwara haraihu. Bye bye, God bless you. Magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27, mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai agurĩire Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩrĩa ngũrũ-rĩ nĩ thenge, tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makĩria tũkeruta kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa Johana arutire. Tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie, tũrwĩre atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ ĩtĩkĩra kũhonoka, ona watua kwaria-rĩ ũkaririkana ona niĩ ndĩ mawathe-inĩ, ona niĩ ndĩ wonje-inĩ. Rekei twaũrwo andũ a Ngai, rĩu tũrĩ ũgima-inĩ wa kĩroho, tũgemio tondũ kwĩna itũũra tũrathiĩ. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mathayo 19:14 kuga atĩrĩrĩ, no Jesu akĩmera atĩrĩ, rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ, tigai gũcigiria nĩ ũndũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa mahana tacio. Mũroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na Theophilus Church, Mwathani arogocwo mũno. Ngwĩhoka Ngai mũtũra muoyo no akũmenyereire. Ũmũthĩ tũgũkorwo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, igongona-inĩ rĩa kũhoera ciana citũ ciothe, tũgĩtũngũrwo nĩ Archbishop John Githiri. Arĩa mohetwo mohorwo, arĩa mekorokoro-inĩ nĩ mahingũrĩirwo, arĩa meruo-inĩ nĩ mathengetio ruo-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoera mathukuru ma ciana citũ. Twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ciana cia kĩgongona gĩkĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ na arĩa marĩ nja ya bũrũri, arĩa marĩ mathukuru na arĩa tũrĩ nao. Twahotha ciana kiugo-inĩ kĩa Ngai, ciana iria cingatĩtwo ona iria ciehĩtĩirwo nĩ Shaitani. ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, maroho mothe ma kwĩrĩhĩria mangiuma mĩena yothe na yumaga rũhuho matikamũkinyĩrĩre. We mũnyiti ũgeni igongona-inĩ rĩrĩ, tũkĩmarathima na tũkĩmaneane guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa mwene hinya wothe. Amen.
Mwathani Ngai witũ arogocwo, Ngai witũ aroneneha mũno, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, thĩinĩ wa channel-inĩ yakwa ya YouTube, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na nĩndĩretĩkia Ngai atũhotithia wona twagĩa na marudio kuma thaa 2 nginya thaa 4, ndagĩka 5 cia kwĩharĩrĩria, nĩtũrĩkoragwo na mahoya, na no tũrĩthiaga na mbere na mahoya kuma thaa 4. Ngai etĩkĩria na ũndũ ũcio wakorwo wĩ mwagĩrĩru, tũgathiĩ 1:30 kana mathaa 2 harĩa Ngai egũtũhotithia. Na nĩgetha wĩra ũrĩa wĩ pending ũgerie gũthirathira, rĩu no nginya tũrute nginya overtime. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthe, nĩnjũĩ nĩtuma nawe thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na no tuma nawe ũhoro-inĩ wa gũcokera kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũthiaga na mbere. Ũguo mathaa matirĩhĩtũkaga ũhoro wa marudio, nĩ thaa 2 nginya thaa 4, thaa 4 nginya thaa iria Ngai egũtwĩtĩkĩria. Ko nĩ 1:30, ko nĩ mathaa 2, tũgathoma kiugo kĩa Ngai, na thaa ici 4 nĩcio tũrĩkoragwo tũgĩthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa kũguũrĩrio. Namo mathaa ma rũcinĩ Ngai witũ atũhotithia, tũgathiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Jeremia, nĩgetha tũrĩkie mabuku maya merĩ, na wona twamarĩkia Ngai atwĩtĩkĩria na atũhotithia, tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩngĩ rĩrĩa njũĩ rĩna ũrutani ũkuĩte ngoro yaku, meciria maku, ona mwĩrĩ waku, na nĩnjũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe, nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ nĩwe ũtũhete rĩera rĩrĩ, nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ nĩwe ũtũthondekeire platform ĩno, na reke tũmĩhũthĩre ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakũhoya mũrĩithi ũrĩ tha, we ũtũraga muoyo, na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ũreke njĩtĩkĩrĩke gĩthaa-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku. Mathaa-inĩ maya nĩ mathaa maku, na tondũ nĩ kĩgongona gĩaku Jehova, na tũrageria gwetha o wagĩrĩru, ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra tu gũtũhe bĩba na ũtũhe gwĩtĩkĩrĩka ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre ho. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, na ndatheria studio ĩno na thakame theru ya Gatũrũme. Ndetia ũgitĩri waku ũrĩa umanaga na kũrĩ we, ndetia hinya na ũnene waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe ũgũthura na arĩa ũkwamũra, na arĩa ũkwĩhokera program ĩno, arĩa ũkwĩhokera ũtungata ũyũ wa kuma thaa 4, arĩa Ngai kĩgongona kĩama ũgwĩtĩkĩria tũkorwo tũrĩ hamwe nao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Na utheri munene na mũgambo, na gĩkuũ gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho, amenire matuĩke ngoro ĩmwe, matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe.
mamigose magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire magacokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Na tũrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, mathaa rĩngĩ nĩ mathiaga ũguo magacenjia hanini na nĩ megũcenjia rĩu. Ngai atwĩtĩkĩrie na atũhotithia na Ngai agĩkorwo arĩ thĩinĩ wa ũndũ ũyũ. Tũrĩambagĩrĩria repeat ĩrĩa ambagĩrĩria thaa 2 na thĩinĩ wa repeat ĩyo ĩgekĩrwo nginya thaa 4 nĩ ũndũ wa andũ arĩa matangĩhota gũkinyĩria thaa 4 tondũ andũ maũndũ nĩ matiganĩte. Na niĩ Ngai etĩkĩria ngaingĩra live kuma thaa 4 gũthiĩ na mbere. Ngai atwĩtĩkĩria ithaa rĩmwe nĩ wega, Ngai atwĩtĩkĩria ithaa rĩmwe na nuthu nĩ wega, Ngai atũhe mathaa merĩ no wega. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na tondũ nĩ hĩndĩ tũrebanga na maũndũ matiganĩte, ũguo na mathaa no tũkũgeria kũbanga maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na nĩgetha twarĩrĩrie ũthamaki wa Ngai na twarĩrĩrie wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, twarie igũrũ rĩa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Na ngakena nĩ tondũ wa Ngai gũkũhe mweke ũyũ, na niĩ Ngai akahe mweke ũyũ, na tũgakorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ, na ngetĩkia ũthamaki wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Gĩthaa gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩega mũno tondũ tũmaũndũ tũingĩ nĩ tũhĩtũku rĩu mũndũ ahurũkĩte ũguo. Arĩa tũratwarana mathaa rĩu ũgĩciria gũkoma, na ũgĩciria mĩnoga ĩrĩa watinda nayo, na ũgĩciria harakati-inĩ iria wĩ thĩinĩ wacio. Ũguo mathaa maya nĩ mega mena mwene, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũtũhotithia. Na wĩra ũthiaga ũgĩcenjagia, na tondũ no gwetha tũretha wagĩrĩru, na harĩa ngũthomera kiugo gĩkĩ gĩthire kĩrĩke maũndũ mothe nĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũhoe mathaa maya Ngai witũ atwĩtĩkĩrie, na etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na wĩtĩkĩre kwĩra ũcio ũngĩ. Na mathaa ma mahoya ma hwaĩ-inĩ repeat ĩrĩa ambagĩrĩria thaa 2 nginya thaa 4. Kuma thaa 4 nĩ live. Ngai atũhotithia maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa ibuku-inĩ ritũ rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũthomete
kũguũrĩrio mũno na tũkohĩga harĩa Ngai witũ atũkinyĩtie. Tũtingiuga tũtirĩ ũndũ tũĩ. Ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, tũrĩ ũndũ tũĩ, na mũthamaki ũrĩa twaragĩrĩria nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na mũthamaki ũyũ rĩ, nĩ mũthamaki wa thamaki, nĩ mũthamaki mwene hinya, na nĩ mũthamaki mwene ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 18, na ndikwenda twambe tũcoke na thutha. Ngwenda tũthiĩ na mbere na kũguũrĩrio 19, twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere, tondũ nĩ tũthomete ũhoro ũyũ mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 19, nĩgetha ũtaũkwo na ũnyite, nĩ tũrĩthiaga tũgĩcokaga na thutha hanini thĩinĩ wa kũguũrĩrio 18. Tũkũrĩkĩrĩria kũguũrĩrio 18 o ũndũ ũmwe tũkĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa kũguũrĩrio 19, tondũ nĩ harĩ na maũndũ meho matiringanĩte, no nĩ tũkũmanyitithania kũringana na ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, kana makorwo nĩ maringanĩte kũringana na ũrĩa ũũgĩ wa Ngai na kiugo kĩa Ngai gĩgũtũtwarithia. Ũguo tũrĩkanĩire ũguo rĩ, ndũngĩigua thĩna tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 19, na harĩa tũtigarĩrĩire nĩ hanini mũno, na nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Na tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 19, ngwenda tũhingũrĩrwo kũguũrĩrio 19 na thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16. Na Ngai tondũ twaingĩra chapter-inĩ njerũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ kiugo-inĩ gĩkĩ, tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na ũreke tũnyite kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Na Ngai kĩgongona kĩa ma, njĩhokere mĩoyo ĩno, na nĩ ngũtigĩrĩra wĩra nĩ warutĩka. Nĩ thengio nĩ kũhe athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi makorwo marĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũrutani ũyũ wa kũguũrĩrio haha tũkinyĩte nĩwe. Ũrutani wa Jeremia harĩa tũkinyĩte nĩwe. Nĩ tũgereire rũgendo-inĩ rũritũ mabuku-inĩ maya merĩ, nĩ tuonete maũndũ matiganĩte mabuku-inĩ maya merĩ. Ũguo wĩ Ngai, tũkĩingĩra thĩinĩ wa chapter njerũ ya 19, kũguũrĩrio 19, nĩ mũrango ũngĩ wa hingũra wa 19. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, no tũhe ũũgĩ na ũmenyo. Ngwambĩrĩria na gũthoma kamũra-inĩ ga 16. Ĩtĩkĩra gũtũhe ũtaũku, ĩtĩkĩra gũtũhe ũguũrio, tondũ nĩ gũteithĩka tũrateithĩka kũgerera Roho-inĩ waku mũtheru. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Ngwenda twambĩrĩrie kũguũrĩrio 19 twĩ kamũra-inĩ ka mbere, no nĩ ngwenda twambe tũgĩe na reference ĩmwe tu ya raini ya 16, ũhoro wa mũthamaki ũrĩa tũraria ũhoro wake, ũrĩa atariĩ na ũrĩa aroka na ũrĩa hana. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ga 16 karoiga atĩrĩrĩ, atĩ na nguo yake na kĩero gĩake ena rĩtwa andĩkĩtwo atĩrĩ, mũthamaki wa thamaki na mwathani wa athani. Na nguo yake na kĩero gĩake ena rĩtwa andĩkĩtwo atĩrĩ, mũthamaki wa athamaki na mwathani wa athani. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo ngĩthura mathaa maya mũno na ngamenda mũno, tondũ nĩmo ahoi mĩhianano makoragwo magĩthagathaga kũingĩra tũbũri-inĩ. Nĩmo ahoi mĩhianano makoragwo makĩingĩra nyũmba-inĩ ciao cia ũhoi wa mĩhianano. Na ithuĩ nĩ hĩndĩ tũkoragwo tũkĩrĩkĩrĩria wĩra witũ. Ũguo wĩra ũrĩa twaruta ũkoragwo ũteremetwo gũgĩkĩa. Ngai nĩ agũteithie na akũhe ũũgĩ, ũmenye twĩ mbara-inĩ. Na nĩ ndakwĩrire ngĩkwĩra ti ihinda rĩa gũkoma, ona ti ihinda rĩa kũrĩa ũkahũna. Nĩ ndakwĩrire ciugo icio. Ona ti ihinda rĩa kũnyua ũkanyotoka, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ.
nĩ ihinda rĩa akorwo ũrĩaga thani 3 cia mũcere ũgarũrĩre ũkarĩa 1.5. ngĩkwĩra akorwo ũrĩaga cabaci 4 cenjia mũrũ wa ithe witũ ũkarĩa 2. Bwana asifiwe sana. Ona wakorwo ũkomaga mathaa 5 garũrĩra ũkome 2.5. nĩkĩ? Tondũ hinya wotorania ũkuonekana nĩ kwĩrutanĩria gwitũ mũthenya na ũtukũ. Hinya wa kũguũranĩrio na ũũgĩ wa ũguũrio ũkuonekana kwĩrutanĩria-inĩ gwitũ na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Roho Mũtheru wa Ngai reke ngwĩre ũndũ ũmwe, nĩonekaga ũtukũ na nĩonekaga mũthenya, na ndonekaga o Sunday tu rĩrĩa andũ marĩ kanitha-inĩ, ndonekaga o rĩrĩa andũ marĩ monthly prayers-inĩ, onekaga nginya ihinda ta rĩrĩ ũkirĩte ũtarĩ ũndũ ũreciria na ũtarĩ ũndũ ũreka, na ndinoiga ndũreciria, ũtarĩ ũndũ ũrakũgia mũno, ũhurũkĩte ihinda rĩrĩ ũratarania niho kiugo kĩa Ngai gĩkũingĩrĩra wega, na niho ũtorania wa Ngai witũ ũkuonekana wega. Turarĩrĩria ũhoro wao, turarĩrĩria ũhoro wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Naguo ũrutani ũyũ umĩte kũ? Ũrutani ũyũ umĩte thĩinĩ wa kũguũrĩrio kwa Johana, no nĩ ũguũrio wa Jesu Kristo ũrĩa heirwo nĩ Ngai. Tuwetaga wa Johana tondũ nĩwe werirwo andĩka maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya na maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matakaguũranĩrio. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũririkana mũno. Johana akĩrwo andĩka na akĩoya kĩandĩki, no ũhoro wa kwandĩka kũguũrĩrio ariũ na arĩ ithe witũ, nĩgetha ũhoro ũyũ tũkinyĩrĩre angĩkorwo ithuĩ nĩ ũragĩa mbara na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno angĩkorwo nĩ ũratũgereria ruo-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno angĩkorwo nĩ ũratũgereria rejection-inĩ maũndũ-inĩ maingĩ na Ngai ũyũ agatũhotanĩra ũrenda kũnjĩra mwandĩki agereire thĩna-inĩ ũhana atĩa? Githĩ tũtiĩrirwo nĩ kiugo atĩ rĩũmba rĩtihanaine na mũrĩũmbi, na rĩũmba ti inene kũrĩ mũrĩũmbi? Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko maroiga na nguo yake na kĩero gĩake ena rĩtwa andĩkĩtwo atĩrĩ, mũthamaki wa athamaki na mwathani wa athani. Mũthamaki wa athamaki na mwathani wa athani. Gĩkĩ nĩ kiugo, haleluya, kĩrĩa ũrĩa ũroka. Rĩrĩ nĩ rĩtwa rĩrĩa ũrĩa twetereire mũthamaki wa athamaki egũka andĩkĩtwo nguo-inĩ ciake. Bwana asifiwe sana. Na egũka andĩkĩtwo kĩero-inĩ gĩake, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũtirĩ haha nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, tũrĩ haha nĩ tondũ wa mũthamaki ũyũ wa athamaki na mwathani wa athani. Na rĩtwa rĩrĩ rĩroka rĩandĩkĩtwo kũ? Nguo-inĩ ciake, nguo-inĩ yake na kĩero gĩake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ariũ na arĩ ithe witũ, menyai rĩera nĩ rĩgarũrũku, menyai weather nĩ cenjetie, menyai muonere wa maũndũ na mũiguĩre wa maũndũ nĩ ũcenjetie. Reke ngwĩre, Saitani nĩ atakĩte mĩĩrĩ ya andũ a Ngai. Saitani nĩ ohete matũ ma andũ a Ngai. Saitani nĩ ohete maitho ma andũ a Ngai. Tũtirona ta kũrĩ ũndũ ũngĩkĩka, tũtiroigua ta kũrĩ ũndũ twagĩrĩirwo nĩ kũigua. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Matũ maitũ nĩ mohe nĩ mũcukani, maitho maitũ nĩ mohe nĩ mũcukani, nĩmĩ citũ nĩ njohe nĩ mũcukani. Gũtirĩ ihinda matũhũhũ marekereirio ta ihinda rĩrĩ, na matũhũhũ marekereirio nĩ mũthamaki wa nduma, na marekereirio kũgerera thimũ-inĩ ici, marekereirio kũgerera mitandao-inĩ, na nĩ andũ othe marateng'erera kuona, nĩ andũ othe marateng'erera kũigua,
na nĩ mwandu othe maratengerera kwenda. Platform ya Saitani ya rĩera rĩrĩ no kuongerereka irongerereka, no kuneneha iraneneha. Thikũ ici muthuri ahitania na mutumia ndarathie gwa cifũ, arathie online. Mutumia ahitania na muthuri ndarathie kũrĩ nyina kana arĩa mamũrũgamĩrĩire ũhiki, aratengera platform-inĩ ĩno akĩnjĩka akiuga akĩnjĩka. Ona tũtirathie makanitha-inĩ kũhoya Ngai atũhe ũgĩ, turatengera platform-inĩ. Warakario nĩ mũndũ, platform ĩno tamenya ona ũgĩũkĩra rũcinĩ ũkĩraga ũnyitĩte thimũ ũguo ũkĩenda kũmenya platform ĩroiga atĩa. Nĩrutĩte wĩra mwega na ĩkaruta wĩra mũũru, no harĩ thiri imwe ngwenda gũkũhe na harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra. Ũũru no mũingĩ ũrĩa ũthagathagĩtwo nĩ Saitani. Mbara nĩ nyingĩ iria ithagathagĩtwo nĩ mũcukani, tondũ Saitani nĩ aramenya mwene thĩ mwene igũrũ, tondũ tiwe Saitani ahenanagia niwe mwene thĩ, hakuhĩ gũka na nguo yake ĩroka yandĩkĩtwo, kĩero gĩake kĩroka gĩkĩandĩke mũthamaki wa thamaki na mwathani wa athani. Tũreke twambe tũtige gwĩciria ũhoro wa athani a thĩ, nyambe ngũingĩrie thĩinĩ wa thĩ-inĩ ya kĩroho hanini. Mwathani ũyũ wa athani rĩ, athani aya nĩ arĩkũ? Nũ wathaga riũa? Nũ wathaga mbura? Nũ wathaga njata cia matu-inĩ? Bwana asifiwe sana. Nũ ũyũ wathaga heni? Nũ ũyũ wathaga huho? Nũ ũyũ ũtũmagwo athiĩ akarekereria mũthiro wa maĩ? Mwathani ũyũ tũraria ũhoro wake rĩ, niwe mwathani wa araika a Ngai, na niwe nginya araika a Ngai mainamagĩrĩra. No ririkane kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Johana nĩ twathomire Johana thutha wa wĩra mũritũ na ruo rũrĩa onete, maũndũ marĩa athomete, akĩenda kũinamĩrĩra mũraika wa Ngai amũturĩrie ndu. Mũraika wa Ngai akĩmwĩra aca, aca, tiga gwĩka ũguo, nĩ tondũ niĩ ndĩrĩ ndungata tawe. Jesu Kristo okorwo ndũroĩ ũmenye ũmũthĩ nĩ mwathani nginya wa araika arĩa marĩ igũrũ, nĩ mũnene, mwathani wa athani, ti gũkũ thĩ tu, nginya kũrĩa matu-inĩ. Mũraika ũyũ wĩragwo akinyũkie maĩ agakinyũkia, rungu rwa Jesu Kristo, rungu rwa ũtorania wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Mũraika ũyũ wĩragwo arekererie ngwa akarekereria. Ũyũ wathaga ngwa, na mũndũ ũgĩathaga ngwa ariũ na ithe witũ rĩ, nĩ thamaki ũrĩkũ atangĩtoria wa mũhuro wa riũa? Mũndũ wĩna kĩhoti gĩa gwatha huho rĩ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai rĩ, nĩkĩ atangĩhota gwatha thĩ ĩno na igũrũ? No ũrĩa ũroka rĩ, nĩ mũnene gũkĩra nginya athani a matu-inĩ, na gĩtĩ-inĩ gĩa ithe aikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana, na ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Athamaki a thĩ rĩ, tũkĩmoĩ na marĩtwa, athani a thĩ rĩ, tũkĩmoĩ na marĩtwa, na athani a thĩ rĩ, nĩ ngũkũhe andũ erĩ. Na nĩ njũĩ nĩ ũkũnyita. Ũmwe nĩ Saitani na mũthamaki mũndũ.
mũthamaki mũndũ. Haleluya. Nginya Saitani ũcio wĩ thĩ rĩ, ũyũ tuaga thĩ ĩno nĩ yake rĩ, no ũyũ henagia andũ mamũturĩrie ndu mamũgoce rĩ, ũyũ ũroka andĩkĩtwo rĩtwa rĩrĩ rĩ, ndamũturĩirie ndu. Na Saitani nĩ okĩte na wara wa kũmuonia ũrĩa thĩ yake, na ũrĩa manyũmba mega make, na ũrĩa mũtongu. Saitani ahenagia andũ na ũtonga, atĩ ũngĩndurĩria ndu ũgoce, ũcio nĩ ũthamaki. Maũndũ maya mothe nĩ ngũkũnengera, ũcio nĩ Saitani. Ũguo mũnene wa nene ũyũ ũroka mũthamaki wa thamaki na mwathani wa athani igũrũ rĩa ndamathia. Nginya nathani arĩa marathana thĩ marĩ ũthamaki-inĩ wa nduma. Bwana asifiwe sana. Jesu Kristo arĩ igũrũ rĩao. Mũndũ nĩ akĩnenehaga na agagĩtuĩka mũthamaki, no Saitani ndarĩ ũthamaki aheanaga. Haha ũnyite mũno, ũthamaki ũheanagwo nĩ Ngai. Mũthamaki mũũru nĩ athuragwo nĩ andũ. Ũthamaki mũũru worotagwo nĩ andũ, na nĩ kũrĩ ũthamaki ũrĩa Ngai aheanaga. Athani aya othe rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga, kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩ mwathani wa athani, nĩ mũthamaki wa athamaki. Either mũthamaki ũrĩa thurĩtwo nĩ Ngai na mũthamaki ũrĩa thurĩtwo nĩ andũ. Na kaingĩ mũthamaki wa gũthurwo nĩ andũ akoragwo arĩ wa kũnyarira andũ. Ngai nĩ atũteithie, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai nĩ atũkũre gũtũkũra biũ. Ũguo nĩkĩo ndĩrenda tũthiĩ na mbere na ũrutani ũyũ, tũtikae kũhingĩrĩria mũno ũhoro wa kũguũrĩrio, tondũ nĩndĩretĩkia Ngai ibuku rĩrĩa rĩngĩ tũkũingĩra thĩinĩ warĩo, tondũ tũkũnyitanĩria rĩmwe. Wona twarĩkia Jeremia na twarĩkia kũguũrĩrio, Ngai etĩkĩria ndenda tũthome ibuku rĩmwe rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, nĩgetha tũgerie gũteng'ateng'era. Ũguo tũraria na twĩ haha nĩ ũndũ wa mũthamaki wa athamaki na mwathani wa athani, Jesu mũnene wa nene. Haleluya. Ngai witũ aromũrathima. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 19 laini ya mbere, thutha wa maũndũ macio ndacokire kũigua mũgambo ta mũgambo mũnene wa kĩrĩndĩ kĩingĩ kũu igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ukiuga haleluya. Haleluya yugagwo nĩ gĩkeno kana nĩ maithori. Haleluya yugagwo nĩ gĩkeno, na kaingĩ kanitha-inĩ nĩ tũkĩraga andũ yugagwo nĩ arĩa moĩ ma na arĩa moĩ kũrĩa moimĩte na kũrĩa marorete. Na haleluya rĩ nĩ thiomi cia igũrũ. Rĩtwa labii nĩ thiri ya igũrũ ya mũndũ ũrataũkwo no ena kĩnyũrũri. Na nĩkĩo kuona mũndũ ũgwĩtwo Judasi ahũthĩrire rĩtwa labii. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũgũtaũkwo nĩ ũhoro wa marĩtwa, na nĩ harĩ na marĩtwa marĩa Ngai egũtwĩhokera gũkorwo tũgĩthoma na tũkĩmataũkwo ũhoro wamo na tũmenye gĩtũmi kĩamo. Na nĩ ngũririkana ũhoro ũcio Ngai nĩ awarĩtie mũno matũ-inĩ makwa, na ngakenera Ngai mũno, tondũ andũ aingĩ mahũthagĩra marĩtwa matekũmenya marĩtwa macio nĩ marĩkũ na matariĩ atĩa. Na he mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ itheru. Mũndũ ũcio arĩ roho-inĩ mũno. Nĩ ndĩciragia ũhoro wa marĩtwa, ngona aingĩ nĩ twĩkoraga tũkĩingĩra marĩtwa-inĩ matagĩrĩire, no nĩ kwaga kũmenya.
no riria tutoire tutioragio no riu tondu ni tumenyete ri ni gwathwo tugwathwo ritwa haleluya na ritwa rabi ndakwira ni thiomi no haleluya ni thiomagwo iguru rabi ligwetagwo ni mundu uranyururia muthamaki munene wa nene na nirio ria huthirirwo ni mundu gwitwo Judazi. Ngai witu arotuteithia muno na Ngai witu arotuhotanira muno. Ati thutha wa maundu macio ndacokire kuigua ta mugambo munene wa kirindi kiingi iguru ukiuga haleluya na haleluya eno ri ni ya kiguthuko. Kila mmoja wetu aseme haleluya haleluya. Ona wetandika haleluya hana capital letter na wikire kiguthuko. Bwana asifiwe sana. Tondu uhotani uria twaragia horo waguo ni uriku, utorani uria twaragia horo waguo ni uriku, gikeno gio torania niki ni haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya ni thiomi cio torania. Ngai witu arotuteithia muno na Ngai witu arotuhotanira muno. Tandika ritwa haleluya na capital letter na wikire kiguthuko ni uguo. Bwana asifiwe sana. Icio ni thiomi cia kuga twijira-ini ya gutoranirio ni Ngai. Na tareke ndimwire riri ni ihinda ria kanitha kuhotanirwo kwa mutiwi na nikio murona uhatiriirio guo. Andu magietha kanitha mekwetha na tosi muthenya. Ona cenjia imaritwa, ona metai community, ona witei sako, ona witei uria mukwita, shida ni yenu, kanisa ni kanisa. Na ritwa riri ritigucenjeria thi to riticenjetio iguru. Thia ricenjia ni thi kuninwo ni ritwa riri kanitha. Bwana asifiwe sana. Na riu nginyona ni uriragwo kana passport yaku wina kara tau yakwa tondu hurito bica na kara passport ni ndiraririkana ukakora wone ko hana guthie kuga church ukagirio guthie. Bwana asifiwe sana. No riri tiri ihinda ria kanitha gutorio okorwo ndurataũkwo. Riri ni ihinda ria mwene kanitha kuruirira kanitha uramakio niki. Riri ni ihinda ria mwene kanitha kuonania niwe nekuo. Mwenye nyumba yuko. Bwana asifiwe sana. Ukigutha murango kwa mundu ugiciria mwene ndariku wonere muthuri wa hikura murango na akorore, unajua hii nyumba liko na mwenyewe. Ni muguthaguthite murango kainde muririkani no mwene kanitha ekuo. Litwa riri murenda gucenjia rina miaka 100,000 100,000 miaka 100. Thi ni kuinamanio murainamanio ni mwene inyue. Na kiwe mwathani wa athani ni haririe muno kumuonia we niwe kiongo gia kanitha. Uguo mwene wire kuo tiga kumaka. Thii muikare thi mugerie gucenjia na mucenjie biu. Na mugerie nginyo na kuinamania. Haleluya. O uguo kiugo giki gitakuraga nuguo ritwa riu kanitha ritagakura. O uguo kiugo giki gitathiraga fashion nuguo mwene kanitha atagathira fashion. Ngai ni mukumenya ni mundurume na ni wega ndimwire tondu riri andu a Ngai ingikiaga kumwira ri thakame ngiiteka matihio-ini ri ingiiteka uru-ini ri ya guiteka matihio-ini ri ikoragwo ya gukura tondu ni ya Jesu Kristo muru wa Ngai. No ya guiteka andu makihatiririo na makiuragwo ri ni ya mwene nduma. Ngai arotuteithia muno. Ndi kana ni turanyitanira ari na rithe witu. Uguo ri ni tukuga haleluya tondu mwene kuruirira kanitha ni ekuruirira. Mwene tareke ngwire haha unyite muno ithuĩ ni ithuĩ akwarĩrĩria kanitha. Uyu awarĩrĩirie tene miaka 1000 mithiru na agĩita thakame. Uyu ndaroka kwarĩrĩria ai
no compromise. Na this time loud aroka untouchable, ndarahutĩka. Bwana asifiwe sana. No ritho rĩothe nĩrĩkona mwathani, na riuge ũrĩa nĩ mwathani na ndoyaga ihaki. Ũrĩa nĩ mwathani na ndoyaga ihaki. Bwana asifiwe sana. Rĩu ndaroka kũmũthaitha inyuĩ ainamania a kiugo, aroke mwene mũciĩ aragĩtigĩra nĩkĩ, na aretigira ki, na aretigira u. Ndiĩ kana tũratwara na andũ a Ngai. Mwene mũciĩ aroka agĩtigagira u. Mwene mũciĩ aroka agĩtigagira u ta njĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ muiga haleluya andũ a Ngai. Haya, tathikĩrĩria igue nĩkĩ gĩatũma tuge haleluya thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 19. Ũhonokio na riri na ũhoti no ciao nĩ cia Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai aroka kũhonokia kĩ? Arĩa kiugo gĩkĩ gĩ thĩinĩ wao. Bwana asifiwe sana. Na Ngai amũrathime mũno. Nĩ ndona tũrĩ o hamwe. Hallelujah. Ũhonokio na riri na ũhoti. Haha ũnyite wega. Ũhonokio. Na tareke ngwĩre ti thĩ yoka kũhonokio nĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ, tondũ nĩo manyarirĩte kanitha. Ũhonokio na riri na ũhoti no cia Ngai witũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Angĩkorwo ũhonokio na riri na ũhoti nĩ cia Ngai witũ rĩ, ũramakio nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Na matua moyo rĩ, marĩa atuĩte rĩ, this time loud ndoka kũhingũra andũ maitho. Amen. This time loud ndoka kũriũkia arĩa makuĩte. This time loud ndoka kũhunjĩria kĩrĩndĩ na mahe mĩgate. Ũndũ ũcio nĩguo wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, amu matua make no mama na no ma kĩhoto, amu nĩatuĩrĩire mũmaraya ũcio mũnene ũrathũkagia thĩ. Ti ũrathũkia, ũrathũkagia. Nĩatuĩrĩire mũmaraya ũcio mũnene ũcio ũrathũkagia thĩ na ũmaraya wake, na nĩamũrĩhĩirie thakame ya ndungata ciake. Ndiũĩ kana we no wĩĩte ndungata. Tamaka ndũkaigue hinya kwĩĩta ndungata, na ndũkaigue thĩna kwĩĩta ndungata. Nĩwe ũroka kũrĩhĩrio thakame ĩno. Nĩwe ũroka kũrĩhĩrio ũru ũyũ. Tareke ngwĩre, ũmaraya ũhũrĩtwo wa mwĩrĩ, ũgatiganwo na wa mwĩrĩ, ũkaingĩra ũmaraya-inĩ wa meciria. Roho ũyũ nĩ ũtambĩte mũno. Andũ makĩrĩa na makĩnyua meciria mao marĩ o ũmaraya-inĩ, ngoro ciao irĩ o ũmaraya-inĩ. Na tondũ nĩ roho ũhurunjĩtwo nĩ mũndũ mũkoyo, Babylon. Ngũcokerere haha hanini. Babyloni ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Amen. Tondũ nĩ ũingĩrĩte mũno thĩinĩ wa meciria. Na Ngai ũyũ nĩatua matua ma gũka kũhonokia andũ ake arĩa marĩ thĩ. Tondũ thĩ nĩ ĩrathũkagio nĩ mũmaraya ũyũ, na nĩ aitithĩtie thakame. Ta wĩcirie ũhoro wa mũka wa Ahab. Etagwo atĩa mũka wa Ahab? Ta wĩcirie ũhoro wa kũguũrĩrio Jezebeli ũrĩa tũthomete ũhoro wake, ũrĩa ũikarĩire kĩgongona-inĩ, na ũrĩa roho wake ũrahũthĩka. Ũguo rĩ, kĩgongona nĩ gĩitĩte thakame. Waganu wa gũita thakame nĩ mũingĩ. Waganu wa ũmaraya nĩ mũingĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha.
Ngai uyu ni Ngai utaracenjia na utaragaruruka. Oigue no nyite. Uguo ihinda ria kurihiria uri urathukia thi ni kinyo. Mwene kanitha nie kuruirira kanitha. Nie kuruirira kanitha na andu aria amure. Na andu aria athingu. Na andu aria ahoreri. Mathayo yugaga ukenari ni aria ahoreri ni gukorwo ki. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ukenari ni aria ateithurani. Ukenari taingira thiini wa Mathayo 5. Mathayo 5 yugaga atiriri. Nake ona mirurungano ya andu akiambata kirima-ini. Ni urutani wa Yesu Kristo. Na arikia guikara thi, arutwo ake magiuka kuri we. Ithe tiguo kiugo kiroiga. Agitumura kanua akimaruta akiuga atiri. Hinde yaku ni yakinya ya gukenio. Gukenari ni aria matari na mwigatho ni gukorwo thamaki wa iguru ni wao. Bwana asifiwe sana. Gukenari ni aria matari na mwigatho ni gukorwo uthamaki wa iguru ni wao. Bwana asifiwe sana. Ndiye kana nirataukwo na kana nituranyitanira. Take tuigwe raini ya kana. Gukenari ni aria mari na kieha ni gukorwo ni makaninirwo kieha. Ihinda ria kanitha kuninirwo kieha ri ari na rithe itu na rikorwo mwataukwo. Mutingitigira maundu maria marekwo ma kuguoyohia mundu. Akiko ni ihinda ria kuninirwo kieha ria kuhiriria ri uramakio niki. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Na niki mutarajira dismati andu a Ngai. Inye na inye mariki mumakagia. Mwana ndageria kumutherera mahaha no mutiraria. Hallelujah. Gukenari ni aria ahoreri ni gukorwo ni makaga yathi. Bwana asifiwe sana. Gukenari ni aria maiguagira andu tha ni gukorwo ni makaiguirwo tha. Bwana asifiwe sana. Ihinda riri ni ikinyie ni mwene rio. Kanitha hotaniro. Ndukone kanitha ukinyarirwo ni thi no ukinyarirwo ni mundu. Bwana asifiwe sana. Wicirie ati mwene guo etoro, mwene mucii wicirie etoro. Mwene mucii ndari toro. Uguo niguo ndirenda kumwashua. Uguo ona muona maundu maingi maria murona. Ona mwaigua maundu maingi maria muraigua. Tigai kumaka. Mwene nyumba ekuo. Mwene kanitha ekuo. Mwene uhoti ekuo. Na ni ihinda ririku. Gukenari ni aria matari na mwigatho ni gukorwo thamaki wa iguru ni wao. Haha ndungiaga. Uhoro-ini wa gukena he handu utangiaga. Gukenari ni aria maiguagira andu tha ni gukorwo ni makaiguirwo tha. Bwana asifiwe sana. Gukenari ni aria mateciragia uru ngoro ni gukorwo ni makona Ngai. No haha reke ngwire ari na ari ithe witu. Ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Oi. Ici ngoro ni ititikithitio maundu maingi moru ni ngoma. Ici ngoro ni cieciritie uru. Ici ngoro ni ituanĩire cira. Na nĩ ũĩ he rwĩmbo tũinagai na no nyende tũrũine nawe. He ti ũtharia wiki na ũici ona ti kũragana kumena mundu na maitho ona igenyo na muku nguigua na matuni
nango nana maitho nie Mwathani akirie guka na mwaki na ufiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesu muikare mwikũraine. Ta thikĩrĩria kĩbungo kĩ haha ũnjĩre ũrĩa wĩciragia ũhoro wakĩo. Andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte mainamanie wĩra wa Ngai macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesu muikare mwikũraine na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesu muikare mwikũraine. Ihinda nĩ ikinyu atĩrĩrĩ, Saitani akerwo nĩ eyũmbe mũrĩ moria na andũ ake merorere gatũrũme ũrĩa kũinĩrwo nĩ ngiri ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesu muikare mwikũraine. Hallelujah. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ twanyita harĩa tũrĩ arĩa mateciragia ũru ngoro. Andũ ti atuanĩri cira. Nĩũĩ ũhoro wa gwĩciria ũru ngoro wĩna honoki othe. Nũĩ wĩna athuri othe na atumia othe na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tondũ nĩ tũreciria ũru ngoro ariũ na ithe witũ. Tondũ nĩ tũreciria ũru ngoro ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ tũreciria ũru ngoro mũthenya na ũtukũ. Onorora mũndũ ũguo kamũmena na maitho na ũkamwĩciria ũru. Macio nĩ mehia. Ũrerwo gũkena nĩ arĩa mateciragia ũru ngoro. Reke tũthome rĩrĩ. Ũndũ ũngĩ wĩ haha ũigue ndũrĩ ho. Gũkena-rĩ nĩ arĩa ateithũrani. Nĩ ũndũ nĩ magetagwo ariũ a Ngai. Nĩũĩ ũhoro wa gũteithũra nĩ wagĩte thĩinĩ witũ. Ta ingĩra thĩinĩ wa mũciĩ waku. Mũciĩ waku kwĩ mbara ũteithũranagwo nũ? Andũ nĩ gũkena makenaga gwaku kwĩ mbara nĩgetha mũtigane na mũthuri ũcio waku, mũtigane na mũtumia ũcio waku. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa gũteithũra ndũrĩ thĩinĩ wa andũ a Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩriragĩria umĩte moko-inĩ ma mũthuri ũcio waku na ũkarora ũguo ũkamenya no ũyũ akenaga, ũyũ endaga ndigane na mũthuri wakwa na we ndaratigana na wake. Ũyũ endaga ndigane na mũtumia wakwa na we ena wake. Kwagĩa mbara ũkaigua kĩo na no nyonaga handũ hau to hega, no nĩ ũgũkĩũmĩrĩria tu mwarĩ wa ithe witũ ũyũmĩrie tondũ ya gwĩthurĩra ndĩrĩ goro we. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ ti ateithũrani, andũ matuĩkĩte ahũrithania na makagĩa na ũru wa ngoro na mageciria ũru ngoro. Alafu ndũkorie wagaga kwendeka nĩkĩ? Wagaga kwendeka tondũ wa ũru wa ngoro. Tareke nĩ ngũkwĩra ũndũ. Mũndũ wĩ meciria mathũku he ndaimono ithatũ imumaga thutha. Nĩumagwo thutha nĩ ndaimono ĩmwe ĩtagwo Jabaro. Yumagia riri wa Ngai na thĩinĩ.
na yomagia riri wa Ngai na thĩinĩ no na gũkũ nja nĩrageria gwĩkĩra smile no mũndũ ũcio ndarĩ smile. Na tondũ na thĩinĩ gũtironeka roho ũcio wa Jabbar wa kũmia nĩ ndaimono cia kũmia na nĩcio itũraga werũ citũra ciũmĩtie mawerũ na nĩkĩo thiĩ ũgakora kũndũ kũmwe kwĩna nginya mĩatũka ũngĩingĩra nĩ roho ũcio ũkoragwo kũu ũkoragwo hana ũguo na nĩ roho kuonagia we warĩa wahũna nĩ ũguo. Nikio kuona ona roho ũyũ mũru wakorire Jesu Kristo werũ-inĩ kĩma we ũbatiĩ nĩ ũrĩe andũ a makũiraga mũno we moiga ndũngĩhota kũringa ciama na matiĩ we nĩwe mũrũ wa Ngai no ũhote gũtua nginya na ihiga rĩrĩ mũgate. Nĩ roho wa werũ ũgeragia kũingĩria mũndũ kĩndũ na thĩinĩ nĩgetha ũkũnyuagĩra na thĩinĩ na roho ũyũ nĩguo ũkaga ũgakũniaria mwĩrĩ waku wĩ mũndũ ũrũme kana wĩ mũtumia na nĩguo ũkoragwo na hinya wa gũtũma nginya spiritual husband na spiritual wife. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Roho ũcio ũngĩ wa ũru wa gwĩciria ũru ngoro nĩ roho ũtaũkĩkaga mũndũ akĩaria mũndũ akiuga. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ciũngĩ nĩ tũkwaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Andũ nĩ matuĩke ateithũrani. Gũtirĩ na ateithũrani nginya kanitha-inĩ wa Ngai. Reke tũthomera ya 10 ũigue. Gũkenarĩ nĩ arĩa manyarirĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ma ũthingu nĩ gũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Andũ arĩa othe manyarirĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ma ũthingu ũthamaki wa igũrũ nĩ wanyu, ũthamaki wa igũrũ nĩ witũ. Nĩ kũrĩ andũ mahũrithanĩtio nĩ maroho maya. Nĩ kũrĩ andũ makoretwo matakĩtwo nĩ maspirit maya ma gwĩciria ũru ngoro. No mũndũ wothe ũgũteithũrĩte, mũndũ wothe ũgũtigithũkanĩtie, mũndũ wothe wĩtigithũkanĩtie na ũhoro wa gwĩciria ũru ngoro nĩ akona Ngai. Na arĩa mahũtagĩra maũndũ marĩa ma ũthingu na makamanyotera nĩ makona Ngai nĩ ũndũ mũhũthũ. Nĩ ũgereire mbara-inĩ nyingĩ, nĩ ũgereire ruo-inĩ rũnene, no nĩ ũhiũhaga kwaria, nĩ roho wĩ thĩinĩ waku ũhiũhaga kwaria na ũkahiũha kuuga. Na nĩkĩo gĩtũma wone ona mũndũ no ũkore arikĩire mahoya-inĩ no ndarĩ na riri wa Ngai, hana utukufu wa Mungu, tondũ ndaimono ĩno ĩtagwo Jabbar yũmagia na thĩinĩ. Bwana asifiwe. Na nĩ ndaimono ya werũ na nĩ igayaga wĩra wa ndamathia. Ngai arogũteithia ndũkanatakwo nĩ ndaimono ĩno tondũ nĩ ũgwati. Tuma haha gũkenarĩ nĩ arĩa matarĩ na mwĩgatho nĩ gũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Gũkenarĩ nĩ arĩa marĩ na kĩeha nĩ gũkorwo nĩ makaninĩrwo kĩeha. Ihinda rĩa kũninĩrwo kĩeha nĩrĩo rĩrĩ. Tiga gwĩciria atĩ nĩ hĩndĩ kwarũra, tiga gwĩciria atĩ nĩ hĩndĩ andũ mathinĩkanio mathira, tiga gwĩciria meciria macio, tondũ mabũrũri mothe nĩ mekũngana na moige ũrĩa ũtekũinamĩrĩra watho ũrĩa tũkuga makĩgarũraga maathani ma Ngai. Ũndũ ũcio nĩguo ũtigarĩte ario na arĩa ithe witũ. Nawe wawona tiga kũinaina, ĩtĩkĩra atĩrĩrĩ mũthuri mwene mũciĩ kuo ũramakio nĩkĩ? Ĩno nĩ thĩ ĩcirĩire mweneo kawariganĩrwo nĩ ngerekano iria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai anaheana atĩ nĩ kwarĩ mũndũ warĩ na mũgũnda wĩ kũndũ kũraihu mũno, agĩikia ngombo na agĩikia aruti wĩra mũgũnda-inĩ ũcio, na mũgũnda ũcio makĩũirigĩra wega na makĩhanda ngano na magĩka maũndũ marĩa mangĩ. No rĩrĩ mwene mũgũnda agĩtũma mũriũ
na wale marutaga wĩra thĩinĩ wa mũgũnda mona mũriũ makiuga ũrĩa rĩ niwe ũgatuĩka mũgai wa mũgũnda ũyũ. Ũrĩa tũgwĩka nĩ atĩa? Nĩ kũmũnyita tũmũrage, tũmwĩke ũru nĩgetha ndakanatuĩke mũgai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Thĩ ĩgũciragĩra ũru, tondũ Saitani aharũrũkio thĩ ahandire tũũru, tũũru atũhandire ta waru na ta tũboga, na andũ tũkĩmera na makĩrĩa. Ngai nĩ atũteithie, na Ngai nĩ atũteithie, na Ngai witũ atũhonokie. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Matua marĩa Ngai atuĩte nĩ atuĩte. Matua make nĩ mama na nĩ ma kĩhoto. Bwana asifiwe sana. Tiga kũmakio nĩ maũndũ marĩa andũ arĩa marĩ thĩ mareka. Makio nĩ mwene kanitha aroiga atĩa? Aroiga gũkena rĩ nĩ arĩa ahoreri na arĩa mateciragia ũru ngoro, atĩ nake ona mĩrũrũngano ya andũ akĩambata kĩrĩma-inĩ agĩikara thĩ ho agĩtumũra kanua akĩruta andũ ũhoro akĩmera gũkena rĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai, tiga kũmaka. Ndĩhaha ngĩkwĩra tiga kũmaka. Nĩ kanitha ũrĩa icirĩirwo thĩ ng'ima, ti gũkũ tu Kenya, ona to bũrũri ũcio wanyu, nĩ thĩ yothe. Nĩ hĩndĩ mekũmenya mwene nyũmba ekuo. Rĩu ũrenda ngwĩre atĩ ũngĩ? Mwathani arogocwo. Ndũgĩtĩkie Ngai ũtigane na thĩna. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nĩ arĩ kuonagia. Ona ndenda mahĩkahĩke moko. Haleluya. Nĩ arĩ kuonagia maũndũ mega. Haleluya. Mahĩkahĩke moko na mateng'ateng'ere mathiĩ mageke ũru. Mamenye atĩrĩrĩ, maga kwĩrira mũthuri mwene kanitha ekuo, mũthuri mwene mũciĩ na mwene ciana ekuo, nekũrũĩrĩra ũthingu wake na ũtheru wake. Ekũrũĩrĩra kiugo gĩkĩ gĩake tondũ ahũthagĩra maũndũ mama na ma kĩhoto. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai atĩ amu matua make thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 19 laini ya kerĩ. Amu matua make no mama na no ma kĩhoto. Amu nĩ atuĩrĩire mũmaraya ũcio mũnene ũrathũkagia thĩ na ũmaraya wake, na nĩ amũrĩhĩirie thakame ya ndungata ciake. Tũtiratungata tũhũ, nĩkĩo ndĩrakũra wĩtĩkĩre gwĩtwo ndungata. Nĩ ũkũrĩhĩrio ũndũ-inĩ ũrĩa ũrona ũgagũtura, ũndũ ũrĩa ũrona ũkaigua ruo. Ũyũ nĩwe Ngai. Mwathani Jesu Kristo arogocwo. Magĩcoka makiuga atĩ raini ya gatatũ, magĩcoka makiuga atĩrĩ rĩa kerĩ atĩrĩ, haleluya, nayo ndogo yake ĩgĩtũra o yambataga nginya tene na tene. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue laini ya kana, tondũ nĩ handũ hangenagia mũno na nĩngenagĩra Ngai mũno mũno ona rĩrĩa ngũthoma Kũguũrĩrio. Gũtirĩ ibuku rĩngenagia tarĩ, nĩngenaga mũno. Rĩtũmaga nyone igũrũ ũrĩa rĩtariĩ na ũrĩa rĩhana. Haleluya. Nao athuri arĩa 24 ona ciũmbe inya iria i muoyo makĩgũithia thĩ magĩthathaiya Ngai ũrĩa ũtũire aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki makiuga ameni, haleluya. Rĩu haha rĩ, athuri andũ matitiganaga na nyamũ ici inya. Nĩtũgwĩciria ũndũ ũngĩ. Ngai ũtũhe ũguũrio na akũhe ũguũrio, na no nyende kũigua kuma kũrĩ wĩciragia atĩa ũhoro wa nyamũ ici inya. Athuri abo tigane nao tondũ nĩ athuri. Ona komiti ya kanitha ndĩgĩthondekagwo na andũ 24 makĩgerekania na ya igũrũ. No ĩno komiti ya thĩ
Tido mwene iguru. Bwana asifiwe sana. Kana nduri wamenya komiti ithuragwo andu 24 niki? Niki ringithanio na ya iguru. Nakuo kuu iguru, nakuo kuu gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa ũthamaki, gũkiuma mũgambo ũkiuga atĩrĩ, gocai Ngai witũ, inyuĩ ndungata ciake ciothe, o inyuĩ mũmwĩtigĩrĩte, arĩa anyinyi na arĩa anene. Gĩkĩ nĩ kiugo gĩa thĩ, no kĩoima tũnua-inĩ twa athuri arĩa 24 athuri arĩa na ciũmbe ici 4 muoyo magĩturumithia ũthiũ wa ũthĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, mũgambo kiuma tũnua-inĩ twao atĩ gocai Ngai, gocai Ngai, gocai Ngai witũ, inyuĩ ndungata ciake inyuothe, o inyuĩ mũmwĩtigĩrĩte, arĩa anyinyi na arĩa anene. Gocai Ngai witũ, inyuĩ mũmwĩtigĩrĩte, arĩa anyinyi na arĩa anene. Haleluya. Turerwo tugoce Ngai, nĩ kiugo kĩa Ngai. Ona wona kanitha wathario marĩtwa, tukerwo tugoce Ngai. Ona wona kanitha wathinekanio, tukerwo tugoce Ngai. Ona wona kanitha warĩrĩrwo, tukerwo tugoce Ngai. Na mũgambo ũcio umĩte kũrĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe 4 iria i muoyo, na makoiga, inyuothe, inyuĩ ndungata ciake inyuothe, o inyuĩ mwĩtigĩrĩte arĩa, o inyuĩ mũmwĩtigĩrĩte, arĩa anyinyi na arĩa anene. Mũgambo ũcio kĩrekererio thĩ, nĩ ithuĩ twĩnaguo, nĩ ithuĩ twĩna ũhoti. Ndũkamakio nĩ tũmaũndũ tũrĩa andũ mareka, nĩ ũrathi ũrahinga. Ũrenda andũ mage kũhingia ũrathi nĩkĩ? Nĩkĩ ũratangĩka? Hetwo ihinda rĩa gũkũmĩrĩria we wamũrĩtwo. Hetwo ihinda rĩa gũgwĩkĩra hinya we ũthurĩtwo. Bwana asifiwe sana. Hetwo ihinda rĩa gũkũmĩrĩria we. Tondũ ihinda rĩ tũrabatara kũmanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na twĩkĩrane hinya. Tiga kũmakio nĩ moko marĩa megũthi gwĩkĩra X harĩ church. Tiga kũmakio nĩ moko marĩa megũthi gũkũra ibao, na marĩa megũthi gũcenjia document na masaini mamĩandĩke community. Tiga kũmaka. Tiga kũmaka nĩ moko marĩa mekwandĩka macenjia maathani 10 ma Ngai na ciathĩ cia Ngai. Tiga kũmaka. Tiga kũmaka nĩ amacenjetie thabatũ ya Ngai. Tiga kũmaka. Tiga kũmaka nĩ amanyararithĩtie uge wa Ngai. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtegũcenjia. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtekũgarũrũka. No nĩ ihinda rĩa kũmũgoca, tondũ ihinda ritũ rĩa gũcanjamũka kũrĩhĩrio kũrĩ mũndũ mũka ũrĩa mũmaraya, Babuloni ũrĩa mũnene wa maraya, nyina wa maraya, nyina wa maũndũ momaramari ma bũrũri. Na nĩ waiguire nginya thamaki othe a thĩ nĩ mahũrĩte maraya nake. Ũguo thamaki othe a thĩ mena ngwatanĩro na ũhoi wa mĩhianano. Ũguo athamaki othe a thĩ mena ngwatanĩro na hinya wa thĩ ĩno. Na nĩkĩo ũyũ aretwo mwathani wa athani, na roka rĩtwa rĩake rĩandĩkĩtwo nguo-inĩ na kĩero-inĩ gĩake. Tondũ mwathani wa thĩ wa nduma nĩ athĩte athamaki a thĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mwathani Ngai witũ arotũhonokia. Mwathani Ngai witũ arotũririkana.
tondu mwathani wa athani ritwa riake niririkitie kwandikwo nguo-ini yake, ritwa riake niririkitie kwandikwo kiero-ini giake. Uguo tiga kumaka. Bwana asifiwe sana. Tiga kumaka ni aria maragarura ciathi na mahinda. Tiga kumaka ni aria maragarura uhoro. Tiga kumaka ni aria maragarura mikire ya maundu ya kiugo kia Ngai. Tiga kumaka. Tiga kumaka uramakio niki. Tukiri rugendo-ini ari na rithe witu. Mwathani Ngai witu aromurathima. Mwathani Ngai witu aromuririkana. Mwathani Ngai witu aromuhotanira na aromwika maundu mega. Ni ihinda inyinyi muno tuhetwo, na nikio ndirakwirira muthenya ungi, ti ihinda ria gukoma. Ti ihinda ria gukoma ari na rithe witu. Ti ihinda ria kuria na kunyua kehunirio kahuna. No ni ihinda ria kuhingia kiugo giki, ati nakuo kuu iguru giti-ini kiu gia uthamaki gukiuma mugambo ukiuga atiri gocai Ngai witu. Gocai Ngai witu, inyuĩ ndungata ciake inyuothe, o inyuĩ mumwitigirite, aria anyinyi na aria anene. Tugukinyia hau. Ngai witu aromurathima. Ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, inyuĩ mwetikira twambiririe wira uyu kuma thaa 4 nginya thaa 6 nginya thaa 5:30, na kuma thaa 2 nginya thaa 4 irikoragwo ari repeat, na kungihotekeka igacokerwo uhoro wa kuguririo nigetha tukaririkanania maundu maingi kana uria roho wa Ngai egugituteithia. Bwana asifiwe sana. Ngamwira ni ngatho muno ndungata na ngombo cia wira wa Ngai ni tondu wa ihinda riu mwathani witu atuhe. Ngai ni aguthii agituthomithagia maundu maria arenda tumenye. Ngai ni aguthii agitwikagira meciria ma umiriru, ngoro cia umiriru, miri na umiriru, mikire ya maundu ina umiriru, tondu ihinda riu ni ria kumaniriria ngoro. Na ithuĩ tũmĩrĩrie mũno tũrute andũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Jakubu wa Rubayo, Petro ambirwo ainie. Bwana asifiwe sana. Ndedo akenyita. Mathayo wahurirwo, momĩrĩirie mũno marute andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Wĩharĩrie tũrute andũ na tũmĩrĩrie mũno, tũmere njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Ngai ũyũ aromũrathima na Ngai ũyũ aromwĩka maũndũ mega. Kei tũhoe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ni wega ni tondu wa mathaa maya watwihokera, ni wega ni tondu wa wira uyu unjihokeire. Uyu twambiriirie na ndungata ici thaa 4 nginya mathaa maya, kana nginya mathaa maria uritwihokagira. Tutikuga ni thaa 6 kana ni thaa 5:30, no turingiraga thaa 4. Na tondu wi Ngai, reke twarie mugambo waku, reke twarie kiugo giaku, reke tumaniririe na twikirane hinya. Arutwo aku momĩrĩirie mũno nigetha marute andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengio nĩ gũtwĩtĩkĩria tũthome kiugo gĩaku, nĩ thengio nĩ gũtwĩtĩkĩria tũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ, nĩ thengio nĩ gũtwĩtĩkĩria tũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ti kawaida, nĩ hinya na ũnene waku. Rĩu tũgĩtigana na ndungata ici, tuohithanie na kiugo gĩkĩ, tuohithanie na wendo wa magegania, no tuohithanie na wendo wa matu-inĩ. Ngwatanĩro ya thĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ,
tondu nĩ igwatĩirwo nĩ mwene nduma twĩrirĩria ngwatanĩro yaku ĩrĩa ĩtarĩ hĩndĩ ĩgũcenjia kana ĩkũgarũrũka. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe tũrĩ nao, ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa twanyitanĩra nao, na nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Ngai twarana hamwe na ithuĩ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa ũrĩa tũgũthoma kiugo gĩaku mathaa maya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno mũno maũndũ-inĩ mothe, na kwa hinya wa Ngai na kuohoti wa Ngai, Ngai angĩjĩhokera kũhota gũkĩra nyingĩre thaa 11 ũkũnyona haha, na ingĩigua nĩ ndaheo toro nĩ mwene kũheana toro, ndũkanduagĩre, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Arĩa othe manyitagĩrĩra wĩra ũyũ, Jesu aromũtũria, Jesu aromũririkana na amwĩke maũndũ mega. Inyuĩ mũnyitagĩrĩra ngoro ĩno yakwa na mahoya, inyuĩ mũnyitagĩrĩra ũtungata ũyũ wakwa na mahoya, Ngai amũrathimage mũno. Nĩ mũtuĩkĩte ũteithio mũnene wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Nĩ mũtũmĩte hinya wa Ngai wonekane, na mũgatũma kiugo kĩa Ngai andũ makĩrirĩrie na kĩhunje thĩ yothe. Nĩ ndĩretĩkia nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Na inyuĩ andũ arĩa mũrahunjia online a kĩgongona gĩkĩ, mũtikorwo nĩ hinya, mũtikage thayũ, na Ngai witũ nĩ ekũmũtongoria na Ngai amũhotanĩre na mwĩke maũndũ mothe. Ndamũhoera ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa gũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa, na ndũkarie mũno, ndũkaingĩrwo nĩ roho ũcio wa njambara, ndũkae kũmio kana kũnyuo ũtegũtaũkwo. Ngai witũ arogũteithia na akũhotanĩre. Ngai aromũhingũrĩra njĩra, na Ngai arotũma mwĩtĩkĩrĩke nĩ rĩera rĩrĩ, nĩgetha tũmbanĩre mbere ĩno ya baba atũhete, tũmiumĩrie, tũgũtigĩra nĩ yoimĩra. Ngai amũrathime. No tũrĩ na mahoya Monday prayers mweri 3, na no tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mathayo 19:14 kuga atĩrĩrĩ, no Jesu akĩmera atĩrĩ, rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ, tigai gũcigiria, nĩ ũndũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa mahana tacio. Mũroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na Theophilus Church, mwathani arogocwo mũno. Ngwĩhoka Ngai mũtũũra muoyo no akũmenyereire. Ũmũthĩ tũgũkorwo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, igongona-inĩ rĩa kũhoera ciana citũ ciothe, tũgĩtũngũrwo nĩ Archbishop John Igithiri. Arĩa mohetwo mohorwo, arĩa mekorokoro-inĩ nĩ mahingũrĩirwo, arĩa meruo-inĩ nĩ mathengetio ruo-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoera mathukuru ma ciana citũ. Twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ciana cia kĩgongona gĩkĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ na arĩa marĩ nja ya bũrũri, arĩa marĩ mathukuru na arĩa tũrĩ nao. Twahotha ciana kiugo-inĩ kĩa Ngai, ciana iria cingatĩtwo ona iria ciehĩtĩirwo nĩ Shaitani. ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, maroho mothe ma kwĩrĩhĩria mangiuma mĩena yothe na yumaga rũhuho matikamũkinyĩrĩre. We mũnyiti ũgeni igongona-inĩ rĩrĩ, tũkĩmarathima na tũkĩmaneane guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa mwene hinya wothe. Amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.